that them require. A rightful place in creation, they need not to be looked down on. A treated inferior by his brother man. Whoa, whoa, whoa. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Anywhere in the world where there's injustice, there will be protest. Yeah, suffering people couldn't be ignored. People giving their lives for what they think will be better for tomorrow. And there is no power like people power. Together they make the change. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Shua Kubeka Wutika Nagusha Jamura Okoyawani Shua for the right. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Fight. Ebana, people will fight. People will fight for their rights. A Chezidek fight. Athaikũmia hwainĩ kĩhĩtũkia ndagĩka 34 agũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya mwega wa Health Thursday. Ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte mũndũ gwĩtwo Dr. Kĩnũthia Njenga ũcio imaga kũrĩa gwĩtagwo St. Peter and Anne Medical Center. Tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokia ciũria ciaku nyingĩ mũno iria tũterĩgĩte kũhutia ciũgima wa mwĩrĩ. Amacio tũringĩra thĩinĩ wamo mathaa 11 cia hwainĩ. Mbere no tũkũnyite ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka wa 2026. Athaikũmia hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 34 agũkũ nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. You're welcome. Anywhere in the world. Ani njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. Athirĩrĩ. Wakĩrwo atĩa bwana? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Oneho. Kuma kwĩrĩgana. Moira twatigana rĩ. Nĩ ndĩrainũkire. Na ndĩragĩtuĩka wa gũgĩkinya mũciĩ oro wega. Twagĩeterera maandamano. Na matinakĩnyita thĩng'a. Aca matinanyita thĩng'a ũguo nĩguo kũrĩ. Na ona kaba ũguo matananyita thĩng'a tondũ tũtirĩ tũraigua kũndũ kũripotetwo ikuũ. Kaba mangĩaga kũnyita thĩng'a Njũgũna gaitũ. Gũkĩra makĩnyite thĩng'a tũiguage kũrĩ mwanake witũ ũmwe tũtarĩ nake. That is true. Na ningĩ tũratindĩkĩrĩria andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ atĩrĩrĩ. Ithuĩ andũ a kĩrĩma we are not the only people affected. It is true. Nĩ mathĩna marĩa me bũrũri. Ongorwo nĩ house levy twatinio, andũ a Nyanza nĩ maratinio. Nĩguo. Ongorwo nĩ VAT tuongererwo, andũ a Nyanza makongererwo. Nĩguo. Ongorwo nĩ PAYE tuongererwo, andũ a Nyanza makongererwo. Ongorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo magoti ma maguta twĩkĩrĩrwo, andũ a Ikamba-inĩ magekĩrĩrwo na matũra marĩa mangĩ. So they need to be frontliners as well. But we cannot be demonstrating by ourselves, destroying our own property. Tondũ gũtirĩ gĩthurano tũrauga ithuĩ tũtunyĩtwo. So exactly. So the best thing ni akorwo nĩ tũkiumĩra ithuo. And again, na kĩngĩ nyihio gĩcunjĩ kĩu tuge nĩ twakĩ demonstrate nginya igoti-inĩ rĩa nyihio.
tutigenyihirio ithuĩ rĩtingĩnyihio nginya mĩhĩrĩgo-inĩ ya Uasin Gishu Njoka na gũkũ. So it is either we are in it together or we are not, all of us. Or we are not. Tutikienda mwanake ona ũmwe kana mũirĩtu ona ũmwe akue ũngĩ, we would really feel bad. Not to mention ati kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ nĩ tũrauga atĩ let us concentrate our energy na gũkaruta thirikari iria ciĩkuo nginya cia matũra nginya ma MCA kuma itĩri nginya ma MCA tũkamuruta inyuothe by the magavana mũndũ ũtarĩkĩtie mwaka arĩkie mũndũ arĩkia gwakanga kuja gwatoa nyote tũtiwe nĩ atũgekĩra na inyuĩ tũkamuruta inyuĩ tutawatoa not good people or you change now ena jabegi nyonirie umuthi ya draw attention yakwa muno ikugaga atiri igwikirite ga video kandu maraheo mbembe makoiga ati governor ucio ri ati akarutwo hau ni ukuru anyita ndu wa mbembe ndu akuheo mbembe riu jambe ori okay eketwambe tuge atiriri wonire ta cigana atia ndiona ni hari mbembe okay yakiuga ni mundu rori gwake nĩ mũgo wa kilo 2 rĩu rĩ yauga nĩ mũndũ rori gwake atĩ nĩ akũrĩa nginya gavana ũcio agagĩkũra rĩu rĩ njogona kandewe kugaga atĩrĩrĩ no mwaka tondũ andũ acio mekuga nĩ akũra kũrũ hanini rĩ no mwaka ta society na ta generation tũngĩ unlearn kugaga mũndũ akarutwo hau nĩ ũkũrũ nĩ ũndũ wa handouts. It is true. Nĩ tondũ mbembe rĩ ũngĩheo mbembe ũcoke wage bara ya kumĩria rĩ mbembe icio ikĩrĩ ciaki nĩ mũgũciria mĩtungo kaba ũngĩthondekeirwo bara tondũ nĩyo ĩna goro wĩyethere mũhuko wa mbembe. Hapo ni kweli, hapo kweli kabisa. In the meantime you're welcome. Thank you. Kuma ha gũthiĩ kwanyu bara na matora mahana atĩa general? Bara nĩ theru, gũtirĩ borithi, gũtirĩ andũ, gũtirĩ biacara, gũtirĩ the roads are just clear. Very clear. Amenya CS Kipchumba Murkomen aroigĩte atĩrĩrĩ ira today tomorrow will be business as usual. It wasn't Kipchumba. It wasn't business as usual. Amenya biacara itina hingũrwo. Your police closed the roads so that we didn't open our businesses. Businesses were not open today. Although mũndũ wathi ndakĩiganagĩra rĩ ũmũthĩ ti gunsigiriria andũ mahingũre wĩra. Nĩ birithi. And today ũmũthĩ rĩ nĩ kuma na order njegega. Kuma na order. I found it a lot better ukiringithania na demonstration ile ciregete ciarĩ cia maguta. Comparatively speaking today it was much better. Much better. Nĩ tondũ control yuma na borithi and for the first time borithi nĩ cionania no cituĩke orderly. Nĩ orderly ikoragwo ire orderly kĩrĩa mekaga rĩ nĩ kũingĩrĩrio politics. Wona maingĩrĩrio politics makerwo atĩrĩrĩ inyuĩ ithuĩ mũtikĩũĩ wĩra wanyu mũrĩ thigari 50 no nĩ harĩ kanda igagĩũka kũu na macembe na mĩtĩ ya macembe mũgĩcirorera ritho rĩana mũtukane na nĩ igakorwo na rĩrĩ just integrate wamũrora haha ndira-inĩ kĩratũ gĩake ndira-inĩ rĩ harĩ ũndũ gĩcoretwo kana karangi tũhuhagĩrĩrio ngari ka rendi wona mũndũ na kĩratũ kĩna ndira ya rendi na nĩ rangi wa kũhuhĩrĩrio rĩ acio mugakimarora na ritho rĩana acio mutigakĩmatia. So rĩu na commandant uma na kikosi kĩake akwendaga gũkomandi wega rĩ nona rĩu nĩ akũremwo nĩ gũgĩkomandi andũ arĩa. But when the police are allowed to work by themselves with themselves and among themselves they can be very orderly people. Muthi andũ macembe andũ amĩtĩ ya macembe muthi nĩ maga mweke. The police were very orderly. Very orderly. Na megũtwĩraga harĩa Rironi tondũ nĩho ndakora kĩrĩa ya mbere rĩ road block ya mbere rĩ hau Rironi wahĩtũka hanini nduĩka hau hetagwo Savannah hau nĩho ndakora road block ya mbere na mekirite ka road block andũ maroka makagera karĩni kamwe othe makamanjira-inĩ gatuĩka raini ĩmwe na matiramũng'athũka nĩgetha tuone rĩu ndwe marenda gũcũthia mbathi ĩrĩa gũkĩra hau ĩkuĩte guns so ngari cigatuĩka slower cikĩmanjira-inĩ ĩmwe mũgoka mũkĩonagio mũhĩtũke hatirĩ na rũgano rũngĩ. That is a very good way ya kũreka borithi citũ igĩkorwo na independent so that mangĩthũkia rĩ they only have themselves to blame. That is true. Tirĩrĩa gũkorwo na blame game ati anga nĩ demonstrators anga nĩ goons cia tondũ goons nacio ikĩrĩ kuona nĩ irakĩrĩhwo na ikĩrĩ nyingĩ. But all in all tutaendelea tu hivyo na mũthikĩrĩria kĩigua rĩ mũnyite ũgeni na bara ĩrĩa nene mũno rĩ bara ĩrĩa nene mũno
ndiri ku ihinda riri aca na bara ĩrĩa nene mũno ndĩgakorwo ĩ physical aca ĩgakorwo ĩ bara ya gĩthurano nĩ bara ya kũhakwo kara ka mũira rangi mũirũ ka mũira ũkauga atĩrĩrĩ kura yakwa ndamĩikia I have fought my battle and I will win and I must win mũndũ aikia kura yake harĩa araikia au nĩho hotani wa mokonekera. That is very true. Hapo ni kweli. Nĩguo katiba itu ikiugĩte. Au nĩguo katiba itu ikiugĩte. Otherwise tutikire na ũru. That is right. Daktari ni aroka. Daktari is coming. Agwĩtwo daktari. No, Jenga. Dr. Kinuthia Jenga. Ni aroka. That is right. Ani tũkũmũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Kia tia gasi ehutagia. Hindi no ingiraga maithori karuta maithori ri niko na long term effect na hihi ni ingiraga mahuri-ini undu ingikorwo na effect kiu tuige tumurie tondu okay ndiu kana wetu mundu aringike see you know fainting hari andu mafaintaga ndiu kana ruona okay when uri wa faint acha ndienda faint tena na tene no uri wa faint we ona ndienda faint godo ni uri wa faint ai muno aga ahikini wa mafeintaga mundu ora faint ni ene kuri chari ifeintaga ya tengera igatengera ikahuma nginya ikagota kairetu riu ri ganyitaniro riu hari kajo muno ga faint jomo ni kana go faint riu ri ari hindi twari riri tugithie mathiko na gukuebu na gugwa Sharoni twathi mathiko ri muhunjia uria wahunjagia ri akihunjia muno agicoka agika ni kanitha ici cia mai cia kurugaruga muiritu wetagwo Huini ri ni iritu aria makoragwo mari church hoppers she hops from one church to the other you kana huanyu ni hari andu tacio mundu thama kanitha athamaga guthama riu ri misunderstanding kanini ri gagatumume kanitha iyo na ringi ona ati misunderstanding no kanitha ingi yahingurwo no ni yoka na na mena kinanda tondu ni moka na kinanda na ni mambiaga crusade hau riu Huini ri she would hop from church to church kuri ndio hete kiremba kanitha itu Huini ni mdenge na ni auma kuone roho best thing makoragwo mari church hoppers na ori ikihuruka na tondu nake ni akoretwo akiremba mbere oheire kanitha itu ri so we had to go mathiko macio pastor uria wokire kuhunjia ri riu ni kuria Huini akorirwo athamira riu ri twamita kanitha ya witungumanie ni atia yetagwo witungu okay tiri uria ritwa riayo no yetagwo witungumanie ni uria timi ya kanitha metungumanagia kuiguithania ku magitungutanagia ali uri mwe wetungumanagia kiugaga ati makiaragia na baba makiaragia na thiomi riu Huini ujohere riu ri etungumanagia kiuga atiri ati ni thiomi ra mwetha kiuga atiri agethwo ni okay ndi kani thiomi cia mwethaga kana we waciethaga no hari giethaga kiria kingi riuga atiri kiuri people giving their lives for what they think will be children. Kiuri acoka agetungumania riu pastor agoka akahoreria roho akamuhutia kiongo akahoreria roho riu makaria na thiomi hanini muhunjia agikaga atia agitikagia kiuri vanai eri bakuta magakiaria makaria riu agecoka horera agoke riu twathi mathiko ri hari muhunjia ungi wari fire muno akihunjia Huini akihotwo ni roho
Ini riu. Akigwa. Niguo tuguthitira mbathi. Akigwa mathiko-ini. Na akiambia kuga atia. Kiuri. Mujo. Uyo wagu ituri. Asiwe wagu jakia. Niwe githia mbere. Akiambia kumuhoreria roho. Magiaria agitiga. Agikira na agikara thi. Riu ri ni anyitirwo ni kieha muno twathi irima-ini. Ni gutigwo ni murata we uria. So ni aringikire. Hanini. Aicoka agikira. No ndaririe na mundu hindi ingi akiambia kurira. Ni arire ihinda iraihu. Riu agithi mbathi-ini kuriragira ho. Aikoma haria giti gia thutha. Agicunga no kurira ararira. Riu ni araumwo ni ngoro. Riu ria muico ri haria twathire nigetha andu amwe mambate na angi maikuruke ri akiuma nigetha ahurwo ni kariera akiringika riu piu. Riu aringika biu ri niguo muhunjia wa gwitu twi nake ha mbathi-ini ino. No riu ni umire kanitha itu ni ndirathi by the virtue ya ati ni andu njo ni ndamoe tene. No riu ni umire kanitha itu so nginya muhunjia uyu ri haha ri ni ndiwe doctrine cia ona witikio wao. So riu atimia nio makio twarirwo ni mukui tikanitha. Riu actually ona ngari yo ngima ri ngwiciria no andu tari uguo twari na kiremba. Riu aya giothe ri ni akanitha ucio. Riu ri akiuma auma hau akigwa. Riu akirutwo hau nja akiambia kuhuhiririo. Riu ni arahuhiririo kuhurutirwo ndareigua. Riu ri atimia nio mambire kuhoya makiuga mamuhoe. Riu noigua ni aringikite agaikario thi agasupport ona guku ungi akamunyita mutwe agaikario thi tore amurikari kanyeki-ini atamburukitie tuguru. Not okay to bring you closer home. No na mundu ethibitari mukimuhe irio uria mumutira na guku mukabia kumuheiria na giciko. Riu ni toguo. Riu ri makimuhoera ndagika ta 30. Riu dereva ni ara complain wa bathi arauga ati riu ri tugugitinda haha na makamwira na riu ni kindu ta thaa igiri tugugitinda haha na makamwira hihi tutigicokia mundu uyu ngari ateiguite athokirite akihuiriria agioka mutimia ongi riu ciari ndi aga wa mwaki nake wa murugamia akimuhoera kaingi ta 20 ndarokira. Riu ri niya gagiona ni gatwikire serious. Riu ngikuhiriria ho ngiuga atiri take ituone kana kuringika kana roho to ni ukigwite nginya kuria ni undu wa roho. Ngiuga atiri kiuri ndaiguire na nda respondire ngimenya uyu roho ni uraregana. Riu ri riu andu makiambia kugayuka na mundu ni serious ngati serious ngate majuga ani riu ni ngumutiga tondu riu ri ni ndamukinyia ri menye no ndigithie kundu kunene. Riu nao atungatiri matikirugamite haria mutungatiri ayuga riu rekei tuhoe. Ngimwira atiri ni tuhoete muno na mundu uyu ni serious. Akiuga rekei tuhoe. Akiuga mwathani. Ngimwira tiga mwathani ni ndamwira kiuri araigua athi thibitari tondu twakionire ona ithuĩ tũikarire muno mundu aya kuhuruka athi thibitari na kiuri ciake athire ahetwo gitanda na ni agukoma mweri mugima aya harĩ witũ na Ngai kumwe mahoya ri matibataranagia we Iwe koyagwo waigua ngikwiraga uguo gagicokia kiuri tajira kiuri na wange no maraina oiye ngaragu na mathina na twatogothe
thathaia gĩkũyũ gitũ, Ngai thathaia gĩkũyũ gitũ. Arĩa tatũmire makarĩithie, marĩaga ng'ondu nginya rũa, cũthĩrĩria mũtitũ wa Kĩanya, kainga na mĩtego titũire moigagĩrĩria mbuto kiuga wũi, ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa, ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa. Ngai baba, kanyũmba nĩ karehe na noigaga rĩtarĩ manyoya, rĩmũtware werũ wa Rũkenya, ndemethio ngũmwĩra nyũmba itũ no mũgakaya mũrĩa rũme wũi, nguna rũkoma ũkĩmenya menye, nguna rũkoma ũkĩmenya menye. Mũgumo Gatanga nĩ ũragũire, mũndũ mũgĩ nĩ oĩ kwĩna ituĩka, mene tekeri-inĩ thiomi, iria cionirio nĩ Nebukadiza rũthingo-inĩ rwa nyũmba yake wũi, mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ, mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ. Johana unjĩria Isiraeli, ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, mwĩrire ũthamaki nĩ mũku, thutha mamũrugire na nyũngũ-inĩ nĩ mwerĩire na kanyuĩ, rekei tũcokie mbara nginyo, rekei tũcokie mbara nginyo. Cai ũrĩa wanyuirwo wa rũcinĩ, kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ya Kĩng'ong'o, ithe wa Gĩthĩi na Mũthengi, nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi, na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata, na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata. Makĩrwo maima atĩ nĩ kabira seya, ndemethio mũkuga ndĩna rwakwa, nĩ wĩra wa Ngai ndĩrahingia, inyuĩ matũmire yĩ ũthoni, mũgakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo wũi, mũkoima ngũtaha kũria thenge, mũkoima ngũtaha kũria thenge, mũirĩtu mũgatunywo tondũ no marĩrumana nyũmba nyũmba wĩmenyererei. Wabataire maine
Moikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wetagwo John D. Aroria nyumba mwenao. Araiga muka mata hakuria fuda. Na ni uru fuda ne. Kamari hagu. Ne furitira hago kwako. Urari hodo. Tondu niki wa achieve. Yo kwale we hau. Eni. Dire hago kindu. But he should be paid. By who? And why? By the owner. Why? Tondu niki kingirikaga. Atiriri ng'ombe ndui hakoragwo nigetha iyurie nyama nigetha ĩnoranore ifunda no rĩu cia kĩrĩu no ciĩkoro ũguo no cihakorwo nĩ kũihũria nyama tondũ nĩ irĩagwo irigari ndũĩtita tene ĩgĩthĩnjĩro kĩarĩa Naivasha no gĩtũraga ya bunda ndiũĩ nĩ harĩ okĩrĩa gĩatuĩkanga nĩ kĩranunga nĩ kĩa Naivasha atĩrĩrĩ nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Sam rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Luroma Logistics icio nĩ ngari cia ũkui nĩ turera cia ũkui ciĩtagwo Luroma Logistics bwana nĩ ũgeithio mũno ndageithĩka mũno na makũgeithia mena njamba ĩgĩtagwo Washira bwana mesalimika sana wajira ngũgeithia mũno hwairi mwega marĩ kũrĩa matũra ma Kaba ĩrĩ gũkũ Kiambu County ĩrĩ harĩa Rari okay Kaba Rari nakuo makoragwo metagwo Wanaluroma na matereva makuu mageithĩke mũno na aruti othe a kazi wapi na waendelee kubebea wananchi mizigo vizuri hapo sawa tondu tutikĩiguĩte ũru wao no wega wao nĩ majira ngũgeithia mũno ageithĩka mũno yacoka ageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Sharon mtoto wa mama arĩ kũrĩa Embu bado ako pale Embu na land huko Saturday ngakorwo Embu twĩna Samido kũrĩa gwĩtagwo Marvel Hotel kũu nĩkuo tũgakorwo tũkĩmakenia Samido niĩ twĩna inia angĩ hau aingĩ kũu Marvel Hotel ũguo magĩtweterere watu wa Embu siku ya Sato tunakuja huko Saturday kuanzia saa 12 kwambĩrĩria 6 cia hwaini paka the following day nginya Sunday ukwale dasi neneha dasi nenewe Samido ndũkĩoya kĩnyita ngita nake ndagĩcethaga nĩ kũringithia rwĩmbo kũringithia na kwĩna DJ na kwĩna ini angĩ so it will be a big thing na nĩ wageithio mũno ni Dennis Buru Mwangi Dennis Buru wa Mwangi nĩ ararũgama MCA kũrĩa Gatimu ward Gatimu ĩrĩ Nyandarũa Gatimu ndĩgĩkũĩta MCA wa kũu Gatimu rĩ ithiĩ kwa rũgano rwake wanjĩrĩte MCA ũrĩa wĩkuo ndagĩkĩano Gatimu rĩ ũrĩa rĩu ũtanyĩte kũingatwo nĩ Dennis Buru Mwangi nĩ rĩrĩ nĩ extended cousin yakwa leo ucio aspirant ri marangethanira leo ndikiuga ni kira kurugama MP no ni akurugama MP kana ndarakirugama agikinyukirie Dennis Buru wa Mwangi one arauga incoming MCA akaita gitungati gya Gatimu yokwale ni mwanake ogwikinyira wega muno uyu Dennis my uncle witagwo Njorogeri aturaga kuu Gatimu ni kwathomithagia no riu kuu mamwitaga riri Mr Githundi niho ritwa Githundi riumaga okay jani Githundi andu Gatimu ri andu mairia mau mana kuu ri ni moya nko yakwa muno tondu akoragwa ni aturite riri ari mwendi wa mithako muno ni onekaga muno mauri-ini megie games my uncle ta Mr Githundi nevio ni gutwara ugeithie mundu uyu witagwo Dennis Buru wa Mwangi oneho muri menya na wega ni muthuri tugukimenya na wega kuma turi anyinyi yokwale ni ageithie muno ageithie muno ni mundu gwitwo Esther Karanja gwa Cairo yes ageithie ni mundu ngwitagwo riri
Bote wagathekia. Bote gathekia. Aga gugeithia kuma kule gwetagwo Kigumo. Nimesalamika. Bana ku Kigumo matugeithĩria rĩrĩ. Jambelia etagwo Zack Kinuthia. Zack Kinuthia. Wino amatura macio. Na tutirigite kwaranĩria na Zack. Ni atutete muno. Tutirigane nake. Tukumenya ũrĩa ari. Ũrĩa ari. Ino nĩ nguonete akiuga atĩrĩrĩ. Umuthi ona kĩama kĩa Jubilee no kira cũrani ũhoro wĩgiĩ gũtigwo. Ni ruhiri rwa mbeũ njithi muthenya ta umuthi mwaka muthiru mwaka muthiru pio 2024 kwa 2024 tondu na 2025 kwali okuririkana no ndwe nario no magikuiria so we are remembering 2 years. That is true. Na no tukene muno kiririkano giki kio muthi kingituika gutiri mundu gya ungigiathie nake. That is right. We would be very happy. Zack aliona mito yake akurugama yakurugama kule Kigumo ucio tutiakiugire ucio twaheanire ndeto ciake na tukiuga cararuku mena muthuri ungi wetagwo Kava CPA John Miano na ni ufairite ritani ni ndatumirwo ndumeri nguhi ogani ya igoti ngani mari auction mani gakogoyo ulikola gakogoyo ati kor kakihuru kiria nyololo gakedio auction ya gakogoyo weto wako kufile returns faira riu ri twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo maya ni ma 5 pm tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu ni njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Ni sheshe ni hakuhe na Inoro FM matemo ma mohoro. Andũ bamĩrĩ iria ciũragĩirwo mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ wa gũtĩa ciana ciao na njĩra ya kũigĩrĩra mahũa ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri harĩa mbeũ njĩthĩ amwe mahũrĩirwo rithathi na makĩũragwo. Matongoretio nĩ mami wa Rex Masai ũrĩa nĩwe warĩ mbeũ njĩthĩ wa mbere kũhũrwo rithathi na kũhũragwo nĩ maabitha borithi. Maugĩte marĩhi marĩa thirikari ĩrarĩ handũ arĩa mahutirio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngero cia mĩrũrũngano matingĩmagirĩrĩria ruo rũrĩa makoretwo naruo makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. My names are Gillian Munyao, mother to Rex Kanyike Masai, the first victim to be shot 2 years ago. I'm here to say that even if the government compensates us, there is no any amount of money that can bring back our loved ones. We gave out our petition last week to remember our loved ones. I think it was all turned down. For today, I don't know what to say. The government should know that they might kill us, but they cannot finish us. They might give us the peanuts that they are giving out. But remember, the pain in our hearts will always remain there. They might get away with the cases in the courts, but you know, there is God in heaven who sees everything that is happening. The final judge is our God. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene taũni-inĩ ya Embu na matũũra marĩa marigicĩirie kũrĩa maabitha borithi mambĩte nyambo barabara-inĩ cia kũingĩra taũni-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra mbatoni cia nyanake citinaingĩra taũni-inĩ ĩyo gũthoga thayũ wa mũingĩ. Mwandĩki witũ Anthony Nduiga nĩ aratarĩria. OCPD wa Embu nike Vincent Kitiri na uliotongoetie mbatoni ya maafitha a borithi ni withite mwingi wa kaunti ya Embu alio maenda kuthi na mbere na biashara ciao mathikeguo mataina wagagu kuona ugiteri ni mugasirie njana ndari wa tauni ya Embu. Tuko hange na Embu sofa tangu asubuhi mpaka saa hii, mnaona vile tumeleta utulivu na kila mahali tumekava, hakuna shida iko mahali. Ile kitu naweza kuomba wananchi, already business tunaona wamefungua, wangekuje kwa wingi wafungue, bodaboda iendelee, the matatu sector, Embu is under control. Arauga nyambo yo ciambikitwe barabara cia kuma na gutonya tauni ya Embu cia gutigira ati arĩa makwa magitonya kuo matia kwa makuita mioni wanakana kwa makuita mathiga marĩa magacoka gutumwa nĩguo gwikira maabitha a borithi. Wanakona wao Gwakitiri augĩte mũthenya wa mũthĩ angĩkorwo nĩ mũthenya wa kũririkana arĩa makuire wana maabitha a borithi nĩ mativangire na arĩa engĩ gũkua na guo mũthenya wa mũthĩ ndibati ukorwa we mũthenya wa Gen Z atheri.
roadblock, tumeweka roadblocks all inlets zile zina barabara zina supply Embu town, tumeweka roadblocks within the entry point kufanya ukaguzi, kuhakikisha watu wote ama magari zote zile zinaingia Embu ziko sawa. We anticipating maybe watu kuwa ferry ama watu kuja Embu hakuna mawe, naweza kuta mtu ameleta mawe kutoka nje. So we are making sure we sterilize the town including the entries wale wanaingia town. Avuri ambiasara matongoetwe ni Hashon Kariuki marauga mbiasara ende muno nwatu nario ugitiri ni mugacerie Kariuki akiuria ambe ombethe ario marenda ukwa maina mirurungano ukwa ya thayo nwatu nario maina njire cingi mangitumira hata gwakia misuma angikuwa ni muthenya wa kuririkana aria makwire. Anniversary lazima ati watu wapigane au wakibishane, wanaweza tuambia hata tuanunulie kando waagize kwa barabara huku kwa nduka, tuakise tuangalie kando ikiisha tujue hiyo anniversary imeisha. Paul Maina ule ni mutwarithia wa nduthi arauga biashara ende muno ya ukui wanathengia ukura maabitha avolithi maikuo akwigana tauni ya Embu. Na turona guku kwina thayo nao andu matinoka kuhingura maduka ndio metigirire hanini, no in fact thayo uri kuo na kindu kiria tungicokia ngatho ni gukorwo gutire destruction kana wanakiki wa indo kana kuvunja maduka na tutirona kinya demonstrators although ni rights yao kugoma. Nao ene ngari cia matu marauga biashara ende muno kuona namba nene amwenge ndeyumirite tauni ri nwati marauka omwako omwe ne gwetigira kumanagia na mirungano iria retetwe. Watu javungua jua ni mtu tu unariski maisha ni unariski badi. Nge reportera kuma tauni ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga. Matama mangĩ no na cihadathi na njĩra cia hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 2. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mushi wa Tuginotana. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigidheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't messenger says so. Sure. Ni mushi wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Inoro.
Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
aikari agatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku na we Inoro FM ngĩhoka nĩ watithia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Reke tũtonye kũrĩa thũgũri-inĩ tũgacenie thũgũri. Na nĩ njũĩ mwonjoria o wothe nĩ wakene angĩigua hii biacara yake nĩ hĩndĩ igũrũ mũno, na wanaigua andũ makiuga yarĩ igũrũ na rĩngĩ gĩcoke gĩtuĩka nĩ yahũra thĩ. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere? Andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũiguaga atĩ biacara yake no thimũ irahũrwo kuo, indo igĩtagio o nda itararĩtĩrĩra. Na rĩu ningĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua atĩ mũndũ nĩ arakenio nĩ ũtungata kana indo iria agũraga handũ hana. No wega ukamenyaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gũkũra ta kũu, ukamenyaga no harĩ ũgwati ũngĩũkania na gũkũra kũu. Andũ aingĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona indo nyingĩ ũguo nĩ ciakorwo cikĩingĩha atĩ ona baida noguo gũkorwo ĩrĩ nyingĩ. Ũrĩ wamenya biacara nyingĩ nĩ iguaga mahinda-inĩ ta mau ũguo tondũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo systems. Mwonjoria o wothe ũngĩkorwo atĩ ũngĩrũgama biacara yaku nĩ yarũgama, ũgatuĩka nĩwe waine na customer, nĩwe ũĩ kũharĩria invoice na njĩra njega, nĩwe ũĩ gũtũma order ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ũngĩhota kũhandle complaints, we nĩ ũthiĩte ũgethondekera kaigĩito kĩega handũ ũngĩhota gũkorwo gĩcurĩrio. Wona wambĩrĩria gũkũra kana wone biacara yaku nĩ yambĩrĩria kũgĩa na mĩtambĩro, tigĩrĩra atĩ nĩ wekĩra systems iria ingĩhota gũkorwo igĩkobio nĩ andũ angĩ to we wĩ wike, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũngĩtuĩka biacara ĩkĩrĩ igũrũ. Nĩ wega ũhote gũkorwo ũgĩteithũra na biacara yaku mbeca iria ũracio ũrona, na rĩu ningĩ mbeca iria ciĩ ciaku kĩũmbe. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa mũndũ biacara yake thiĩte na mbere na njĩra njega, nĩ agĩa na kaũndũ ga gwĩciria nĩ kaũndũ ga gũtũra, no nĩ ũthiaga ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria kũhũthĩra mbeca ũrĩa angĩciria, no rĩrĩ rĩkorwo rĩ ihinda rĩagĩrĩru mũno makĩria na gũkĩra mbere rĩa gũteithũra na mbeca ciaku cia biacara na mbeca ciaku cia mahũthĩro. Anjoria aingĩ mathiaga magakora nĩ wathiĩ wekora ndũnahota gũkorwo ũkĩeheria mathirĩ, wathiĩ wakorwo wekĩra mbeca ciaku indo-inĩ ingĩ itangĩhota gũkorwo igĩteithia biacara yaku. Rĩrĩ rĩngĩ ũgĩthiĩ kũrora biacara ũthiaga ũgakora nĩ kũgwa yagwa ithenya-inĩ rĩa gũkĩra na nĩ rĩrĩa kauma keru. Nĩ wega wĩ ta mũhũri wa biacara ũgeciria atĩrĩrĩ, biacara rĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩratrendi-rĩ yũkaga na maũndũ merĩ, nĩ rũhiũ rwa njora rũrĩa rũtemaga na mbarĩ ciothe, ũguo na maũndũ mega, na rĩu ningĩ ndũkwaga kĩndũ gĩgwĩtwo criticism, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũthiaga ũkona indo ciaku nĩ cia gũkorwo igĩtũmwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kana waga gũcokeria mũndũ kahinda-inĩ karĩa gwĩcirĩtie, kana wambĩrĩria kũgĩa na kana kwendia ndirĩ, nĩ wambĩrĩria gũkora andũ mareciragia ũndũ ũngĩ igũrũ rĩkũ ingĩ, nĩ mambĩrĩria gũcenjia meciria mao tondũ hihi nĩ hagire communication. Na nĩkĩo tũrĩkanĩrire ũrĩa ũratherema ũmenye kamũrigo no ũkuongerera ona ngone kandũ aku akũruta wĩra kana macini, thikũ ici kwĩna system ingĩhota gũcokeria customer na ihenya nĩgetha tũgatiga gũkorwo tũkĩrĩ na mathĩna maingĩ. Mwonjoria nake no nginyaragia akamenya hĩndĩ ĩno nĩ njega mũno ya kuoya data. Data nĩ yakuga atĩa? Nĩ yakuga nĩkĩĩ kĩrendia mũno nĩgetha ũkamenya kĩrĩa ũkuongerera gwakinya nĩ stoko. No nginya ũkamenya inquiries iroka na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ kĩandũ maroria, nĩgetha okorwo hihi nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩa gũtũra ũgakorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkwĩbanga nakĩo nĩgetha ũkahota gũkĩendia na njĩra na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka na ũgatindĩrĩra kĩo arĩ kĩo. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa gũtigĩrĩra hĩndĩ ta ĩno kwĩna maũndũ me igũrũ mũno, nĩ ũrahota kwaria na suppliers yaku wega, tondũ menye acio nao mangĩtuĩka nĩ kwagĩa na gathĩna gũtuĩke nĩ wendia ndũrĩ, rĩu we nĩ wate customer ũcio wa ihinda rĩnene ũgũkoretwo wona. Ũhoro wĩgiĩ marketing yaku no nginya ĩthiĩ gĩcenjagia, ũgathiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, rĩu haha nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩthondeka customer waku ihinda rĩnene, no ti ihinda rĩa gũthiĩ ũgĩcaragĩrĩria andũ angĩ erũ, tondũ naguo mũndũ rĩrĩa onete wega eciragia ũgũthiĩ na mbere ũgakora nĩ ũrũmire ngima nene gũkĩra kanua. Nĩ wega nake mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo mwonjoria eciria atĩrĩrĩ, meciria-inĩ maku-rĩ nĩkĩ ũkuĩte? Githĩ ndũĩ growth yũkaga na pressure? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩka nĩ customer waingĩhia-rĩ, githĩ ndũgũkĩruta wĩra mathaa maingĩ? Githĩ ũtikĩna expectation cia igũrũ? Ndũgĩeterere ona burnout nĩ ũkũgĩa ta ũrĩa success ĩrathiĩ gĩũkaga. Kũndũ ũcio wĩ customer wĩcirie ũhoro waku mwene, nginyanagia your mental well-being, o nginyanagia ũgima waku wa mwĩrĩ nginya physically, nĩgetha ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa ũreciria ũhoro waku kĩũmbe, ĩyo nĩ business strategy not luxury. O ũrĩa biacara yaku ũgĩthiĩ gĩkaga wega-rĩ, ndũtigĩrĩre nĩ hĩndĩ yaku njega ya gũthondeka kĩndũ gĩa gũtũra. Wĩkĩre systems, discipline, financial management, customer service, na ũcoke ũkorwo wĩ mũndũ mũmũ nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na njĩra njega. Niĩ ndĩrakwĩhokera mahinda mega, ona yathũka ti kuga ndĩgokĩra. Koguo na arĩa kao ke igũrũ nĩ wega magakorwo makĩmenya nĩ ihinda na imera ititũraga. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũrĩ igũrũ na kũrĩ hĩndĩ mũndũ acokaga thĩ. Mũndũ agĩkuaga atĩa nĩgetha ndagathũkie maũndũ. Tũgĩcenia thũgũrĩ, niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku.
wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I might just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae, sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you.
Nigetha hatikae kura kendo ongania ichienyo icio itigarite ongania ichienyo icio itigarite nigetha hatikae kura kendo. Eta Zakari Wandaro Super MC bana ruru etagwo cienyo maroiga ati cienyo ona icio itigaire ciunganio hatigatuike ne hekura kienyo na giki ona kimwe rutha 11 na nuthu nigwa na riu ri ndero ngugeithie muno ndageithika ni mundu wetagwo riri Lecho Jenga nimesalimika au ngugeithie ngeithi cia hwaini mwega agacoka kongerera kule kundu gugwitwo Iraq ni kwema kabisa bana amesema kusalimie sana na ageithio ni mundu gwitwo Nduru wa Njogu ndageithika Nduru wa Njogu Fantastic Njogu oh yes Dr. Gashoka Kiongo says hi oh yes mundu gwitwo John Muthoga kutoka Kiamatheri amesema nikusalimie nami nimesalimika sana Mugo of Bidan na mundu gwitagwo Jenga wa Kigosho heja begi data yakwa itagwo Kinyajuika Wanjiru ine njira ngugeithie muno ucio akoragwo ari mbeu njithi kiama-ini kia DCP ya kwa mutongoria wa mbeu njithi ine wa kiama kia DCP fantastic na ni arugamite ni kurugama kuri itura-ini ria Limuru giti kia MCA ni tutanyite kweheria aria makoretwo ho nake ni ng'ang'ane biu nake angigakiheo giti kiu ri ndakaneke tao agitwe mundu ndakaneke tao na akorwo erutĩire guteithĩrĩria matanya maria gavana angikorwo namo ma wodi iyo ndagakihane nginini ingi cia thurirwo na undu ciikaga citeithie gavana ticiteithie mundu no kuvia kautambi na undu ungi areka na kugia ciana arumia kautambi na no muhunyo kutuguru na kuoka gweta guthathauka niguo gwetwo Kinyanjuire ni umwe gatagate kandu aria turorete iguru kuria gwitu Limuru tuonekana ni gwituika mundu nake atuika atari njira ri nake twendithete tu tukauga ndeto ciake ota icio na to nginya agikinyie iu ni ngiugo kimwe no agitwa mundu ri nake muingi ugukimuingata niki etua mundu ri ona gavana no tumuthure ona gavana no tumuthure na to nginya agerere ati anga hari MP anga hari u no atagarare ku guothe kana agithio muthenya na ikereka ria ruhi atakang'ata kang'ata ni o muthenya na ikereka ria ruhia na ni aliete wega muno gavana Kang'ata wa kuria Metubi arutirie MCA agiturukia kiria gavana ni arathire Linda Mwananchi ndiramuonire ni aliete kuria Linda Mwananchi no agithio ni OCPD Jenga ndageithika muno OCPD bana wa kuria gwitagwo Kabete sub county asalimike sana asalimike kabisa riu thaa 11 na dakika 33 nake mundu gwitwo Ndagitari Kinothia wa Jenga ni ingirite guku mitambo-ini Ndagitari tutia kugeithia ni ndageithika muno abere ndukirio ni ndiri ho na ndi na uru ngakena ni kuona na inyu muri ho atiri tutirigaine tutioranwo ona ndirakoretwo ndoria karwimbo atiri kanyinge gwathia ate kai ungioka no ngona ni na ihenya muno it is too soon ni arathiete kiria ni arathiete paternity o ingi ndiramenya uri arahota guthaka guku na nene anyithianirio paternity rutha rwake rugathario agathio ringi na ringi na nyonire ta yuritie rutha rungi next week next week niri ni
kiria next month nisingehire aro nguguthiira ndagitari hena thimo ya githungu no tanageithia muthikiriria he thimo ya githungu yugaga atiriri ohoro wigie work without play. Yes. All work without play makes Jack a dull boy. Yes, makes Jack a dull boy. Urari guthaka. Ni guthaka. Ni athiete mamithako. Gitari, ndegete obuwe. Ndwe mukurino oheaga rutha agathie ngurika. Ndwe ni wana. Ungiuma atia twathirutha. Wathie ngurika. Wathie surely rutha. Of other places ri. Wathie ngurika atia kali mebebe. Ndagitari. Is it reasonable onotana gaithia muthikiriria kuoya rutha ukaruta mawira mangi? Basically ri he kindu twitaga hobby toko hobby yake niyo kulima bebe, not necessary ugika hobby togiga Ndio igwa kugana ni hobby ya wana nona twambia mikohoro ndiro hituka ri muru ja kugira athi metaijio leweha menya kuriganirwo rede nginya andu akureka thira matatu ri kurede nginya kahea ka ngari ya bado na ndo ni koino gacokia ngari na bebe na nile ngari yake cokagio ta rugio rwa tene ugicokie ta ri cabaci yokagio na bebe no ati ndagitari tare haya nioki niire ni aheaga bebe na gacokia ngatho no ngoiga atiriri ndagitari fata wa kuya rutha wira-ini uthie ningi ukarimeri watiri ndagitari you see mundu ni afataire ihinda ria kuhuruka just rest asa akiria ngona arario gwe ati tondu ni aroire rutha ita riri arathi ha makindu Ndio wamenya ni arenda go challenge ni arenda go challenge mundu ungi kitarenda kwaria muno tondu ni arathira hari best mathomaga nayo haha kiria university wa makindu charie ngi mathomaga nayo ironire wira na kuceceni ya gikamba arorura makindu aracoka akimenya ciugo igiri ya gikamba ugarauga ati arari kuhuruka makindu ti kuhuruka atiri ndagitari haya nioki reke twaciumundithiete rutha ruothe ingikinyirwo ni guthie ruthari rutha rwa kiwira ri ihinda riu ubatie kurihuthira na njira ta iriku? Very good. Kaingiri na nikio wonaga rumundu aheagwo rutha na actually most of the labor laws yugaga 30 days in a month. Ugo ni kuga mweri umwe ri niguo ndukage na kindu twita career burnout. Career burnout ni ati ungiruta muno ri ni unogaga ukaingira autopilot na ni cira cause mathina magakora wira-ini andu ni magire na ma stress ni marehire ki ni magire gutuika productive so waheo rutha ri kaingi ubangaga kaundu karia wendete na not necessarily kaundu karia wikaga so koraga ringi mundu ni a family tondu wi wira mutige kona ori mugathie kundu Mombasa kana Naivasha kuria mugwika atia mukuhuruka na riu mundu ikaraga taoni ri ahota kuga nguthi gicagi na nime tondu ikirima ri you interacting with nature ndureciria kundu tareka atia so ni wana weka uguo ri ni u refreshaga na ni ugiaga na ku relax ugicoka wira-ini na kiona mundu wothe agicoka wira-ini akwa very productive agacoka nyingi agathie thiete the productivity so ni kaundu karia enjoyaga na hobby ri to nginya ko productive when you talk of hobby ndureciria ndu ati nguthie thondeke mbeca unlike uria twaitwo gikuyu to mugikuyu it's in our DNA wona kindu wiciragia mbeca nginya hobby urenda ati hobby yaku ya gutwarithia muithikiri urihwo nikio ona mathiko githe ndukoraga biacara irarutwo hau barabara kirira he mundu wonire biacara so it is ni wega muno gakona kaundu ndurathondeka kindu ndureananga mwiri but kurema ni kwega kurema ri it is very important ko interact na nature ni kuonekanite actually one of the reading kiria gitumia automado maikare maica maraihu ni kuikara na nature na riua na ki tari woni ndi mutwara gwitu gicagi ndimuonie gutega
gutega thamaki atega okay Ngũĩ gũtega hiki kũu rware ona no nguonie no we hikia rware mũtingĩhota ũngĩhũrwo we kwanja tondũ nĩ rĩ mũtwe mũmũ ũngĩũka ũhorete ta igutuani ĩndĩ kuonia gũtega thamaki not big tinene fishing not big gathamaki kaigana tarĩa guoko kaigana takiara gĩaku nginya kwananga nĩ kanene gũkĩra mũnyo ũrĩa ũhũthĩrire twa mũnyongoro ũrĩa ũhũthĩrire ũgĩgatega mũnyongoro ũrĩa tũgwĩkĩra ndwano-inĩ nĩgetha tũgatege rĩ ndũigana gathamaki kau tũkũruta kanene aigua biacara na nĩ tũthamaki tũigana kara ũngĩkĩrĩa ndoo ũgũkĩhukia rũĩ rũgima na gathĩnjagwo no ndagĩtarĩ tũkwĩra tũteithie na tũscapel gathĩnjagwo na scalpel tũtools tũnini ĩkendaga gaturu kanini ũrathĩnja tarĩ kũ bisect atĩrĩ ndagĩtarĩ wona wakaruta mara rĩ mara maya matiteagwo nĩmo mategaga tutu tũngĩ atĩrĩ by the way nĩ cikũraga beyond ũguo kara aca kaiganaga ũguo ĩyo nĩ size ya ĩrĩa nene piũ rĩu no iganire rĩrĩ I think like 1.5 fingers kara kamwe na nuthu kara kamwe na kanuthu ĩkaĩ hatirĩ wĩra na nĩ nutritious nuona kau kamwe mũrakĩria ngima nako family yaku gũkahutithia kendaga maĩ maingĩ ũkahutithia maĩ ũgacoka ũkahutithia na ndwenyũre nĩ kega mũno Yes daktari. Daktari. Rĩu karibu sana. Asante sana. Twakena mũno nĩ gũkinya kũndũ gũkũ. Na niĩ ndaigua ngenete mũno. Tũtikwĩrĩgĩte. Na tondũ tũtakwĩrĩgĩte rĩ, wa mbere ũgeithie mũthikĩrĩria. Yes. Wa kerĩ rĩ, ũmũthĩ nĩtũgũcokia ciũria nyingĩ mũno cia mũthikĩrĩria. Very true. Tondũ o tũrĩa tũterigaine rĩ, naguo ciũria ikoretwo ikĩũmba irondo. Tũgerie gũthathaũra. Nĩguo. Ithuĩ to wega. Nĩ wega piũ. Mbere no geithia mũthikĩrĩria. Nyambe geithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie. Na especially tondũ nĩ tũcokagia ngatho as always nĩ gũkorwo nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wao. Right. Na nyambe nginye ngeithi muthenya wa kiumia nĩ ndakinyĩte gwĩtwo Gĩthirioni ngĩhe group ndaragĩria ĩtagwo Gĩthirion Married Men na nĩ athuri marĩ gakundi we aingĩ na nĩ metĩte arata ao na nĩ twaririe kahinda karaihu mũno na ngimeragĩra ciama nĩ ngũkinyia ngeithi ndikwendaga kũhũrwo haro ndaima haha nyambe njuge na ngĩcokia ngatho nĩ wega kuona bũrũri wĩna thayũ na ithuĩ tũrĩ oho tũtirĩ na ũru. Yes. Rĩu nĩ twakena mũno tũgĩkũnyita ũgeni. Asanti. Athuri a Gĩthirioni rĩ, acio maretwo Gĩthirioni Married Men. Yes. Mũkwaria ndeto cia ihiko. Aca kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, arũme nĩ manjĩtie gũkuũka tũtiroĩ na nĩ tũratũire na hitho mũno especially ũngĩrora Gĩkũyũ-inĩ atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Actually ũngĩrora matũra manyu athuri nĩ makuire mũno. Mũno. Cancer nĩ ciũkire mũno na ĩrĩa haha twaragĩria mũno nĩ prostate cancer ya mũthiori. Mathugumo nĩ marehire thĩna, cukari nĩ ũrehire thĩna, pressure nĩ ũrehire thĩna na hinya wa ũndũrũme onaguo ũgakĩingĩrĩra hau. Rĩu wona twanjia nĩ twaririe mũno na reke njuge mũno kĩrĩa twaragĩria mũno nĩ especially nĩ mathĩna ma mũthiori na nĩ moririe ciũria na nĩ njarĩirie group cia atumia na nĩ njarĩirie group cia arũme encourage kuona rĩu arũme nĩ maroria ciũria. Tene kũrarĩ wona waria rĩ hau kona-inĩ ũkona wanyitwo gagoti tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ athuri matirendaga gũka open kũria kĩng'ang'a-inĩ na nĩ maroria. Very good. Yes. Rĩu rĩ athuri ona athuri akũrĩa gwitũ tũgũbanga I'm available tũgwĩte nĩgetha rĩrĩ ũtwarĩrie ona no twambe tũbange gũkũ Inoro ũtwarĩrio ta athuri a Inoro athuri a gũkũ Inoro twambe tũcemanie twambe twarĩrio ithuĩ rĩ athuri a Inoro rĩ tutirabatara atĩ mĩario ĩkũrĩa rĩ ithuĩ na thĩna witũ nĩ mbia nginya inyo ũcio wa ũndũrũme tũtete rĩ ithuĩ tũngĩona mũndũ ngiri igĩrĩ
ithuĩ twĩ sawa sawa turenda euli gitari ri we karibu sana asante na tondu tugukunyita ugeni ri ni tugwiranite atiri na hau kabere wona woka yes umuthi ni kuma na kiririkano kia Gen Z aria makwite over the last 2 years kumana na mirurungano yes na atiriri twakinyirwo ni ihinda ria kurania atiriri enda tia gas iraikio guo rĩngĩ kĩng'ang'a-inĩ rĩ nĩkĩ gĩstimulataga maithori kana hihi kũhingana kũhingana tear gas rĩ ona ndiũ ĩtagwo tear gas nĩkĩ yagĩrĩirwo gwĩtwo pain gas na he two scientists America 1928 ũmwe etagwo Ben Carson na ũngĩ wetagwo Stone na nĩo maingĩrire rambu Ben Carson ũrĩa wandĩkaga ũcio nĩ rĩtwa just rĩngĩ ũyũ kwanja wandĩkaga nĩ ndagĩtarĩ wa ciana no ũrĩa arĩ just a scientist mathire physicist makĩingĩra rambu na magĩũka na compound ĩyo na ĩno compound ya ona ndĩtagwo tear gas actually nĩ nyingĩ it's a component of gases cigana ona na ti gas no ĩno ĩtagwo CS gas na kĩrĩa ĩkaga rĩ ũngĩmĩrora rĩ ĩkoragwo ĩ powder crystalline powder ya white na powder ĩno rĩ ĩ chemical ĩngĩririswo rĩera-inĩ rĩ ĩkaga ĩingĩra mwĩrĩ-inĩ witũ mwaingĩra mwĩrĩ-inĩ witũ rĩ nĩ rĩ receptor tũrĩ ngothi-inĩ maitho maniũrũ na mahũri na kanua ĩtagwo the TRPA receptors TRPA1 receptors ciaingĩra rĩ kĩrĩa ĩkaga gas ĩyo rĩ yaingĩra maitho-inĩ tũmĩorĩre yaingĩra maniũrũ rani nose no hingana maniũrũ yaingĩra kanua ĩgũthiĩ through mahũri ĩhingane mahũri na ĩngĩkũhutia ngothi nĩ cinaga mũno irritation na nĩ ciakanĩtio especially nĩ ũndũ wa ciagario chemical weapons rĩ ĩno nĩ yetĩkĩririo US na ũngĩthiĩ website ya CDC ĩhũthagĩrwo tarĩ crowd dispersing riots nĩ ya disperse riots tondũ yaikio rĩera-inĩ rĩ yamba gũkagĩa na confusion na yagĩa na confusion rĩ ĩka-irritate ndũrahota kũhuhia na mahũri magakorwo me-irritate na ngothi nĩ ũrethũa thĩna wayo nĩ atĩrĩrĩ ndiendaga gũikio handũ hena andũ mena pre-existing condition right now research ĩrĩa ĩrekwo nĩ atumia mena nda tondũ nĩ ĩrona kana nĩ thiaga kũrĩ ciana with the conclusive ndĩrĩ ĩrekwo number 2 andũ me thĩna wa ngoro matigĩrĩirwo nĩ gũkorwo tear gas-inĩ andũ me thĩna wa mahũri either nĩ thigara manyuire makĩgĩa condition ta iria twĩtaga COPD kana rĩngĩ nĩ andũ me asthma matiagĩrĩirwo andũ me thĩna wa meciria aya tondũ ngĩkorwo nĩ ũgĩaga anxiety ĩyo ndĩgĩbatiĩ gũikĩrio mũkenya o wothe Akenya nĩ metherwo makoro ma ndimũ mũndũ akahinyĩrwo actually funny enough ũguo waiga rĩ ndimũ na gĩtũngũrũ nĩ irĩ chemicals icio no ĩno rĩ it's about 100,000 more potent ya gũkorwo na powder ĩno ũrũrũ wayo na powder ĩno rĩ ĩkoragwo ĩna castor ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo gun powder na chemical ingĩ nĩguo yaikio gun powder ĩteithagia kũ-propel na yagwa harĩa yaigĩa rĩ nĩ ĩrĩ metals ta magnesium ĩkoragwo na magnesium icio cia explode rĩ ciumaga kĩmwaki kĩa white nĩguo gas ĩyo ĩhote gwĩka atĩa gũ-spread na gas ĩyo ndĩambataga rĩera-inĩ mũno ĩikaraga ground tondũ nĩ nditũ gũkĩra rĩera nĩ nditũ gũkĩra rĩera nĩkĩo gĩtogo gĩthiaga gĩkurumĩtie thĩ ũguo gĩtirambata ona kũrĩ rũhuho ndũngĩona ĩkĩambata straight tarĩ mwaki ũrahi na ĩngĩgakinya gwakana kwambata ũmenye nĩ nyingĩ mũno gũkũ thĩ kana rũhuho ĩkaga ground-inĩ na nĩ ĩkĩtwo research gũkĩrorwo kana rĩrĩ nĩ long term effects na ndĩrĩ long term effects tondũ I think was 2014 the US Air Force Marines kĩrĩa jeshi nĩ ciageragia cia America na mahũthĩrie jeshi 3,500 or something like that na maikĩrio rĩ the longest makona effect ya tear gas rĩ nĩ ndeka 30
30 minutes na treatment ni uthenge actually ungithi handu iguru kana uthi handu hena riera ringi ri ni ciukaga cithegetie irritation na ndukahuthire kindu kina uiro to uiro ni hutagia ngothi no mai ungioga wega ri 15 minutes ni thengagia so it's actually more a crowd dispersing muthenge than the long term effect yo cia gukorwo ikiria ndawa ino ya magego ni teithagia kani iyo research ndikitwo ngena nandu makorwo kumauga ni teithagia no ngirora the tangible iria ikitwo ri no mai no thengere handu hau uthie kundu kwina riera rirafuro Kenya tukiri mbere twembere uru amenye oro wa kuhurira ndawa ya magego ni tari njikeri saci riu mabũrũri maria mangiri makwamba mamioe mehakage magikaga research ikiragiria ndagĩtarĩ nĩweka wega mũno nĩ gũtũhutĩria hau nĩ tondũ no tũkũranagia atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoti wa tear gas yo kũhingaria mũndũ hihi wĩna mathĩna ma mahũri nĩ njũru mũno hiũha kũhurũka nĩ njũru no yũrage angĩkorwo nĩ arĩ thĩna wa asthma na thĩna ũndũ ũngĩ thĩna ũngĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ anxiety nĩ aremagwo nĩ kũhuhia nĩ onaga makĩringa kamaga thengio makuĩtwo nĩ andũ magatona kũu away from the crowd ũngĩkona yo rĩ no ona the most jeshi ici cia US cionekire rĩ after few days kũgĩa kahoma just harĩ kahoma no gatirĩ long term effect. Great. Rĩu nĩ tũgũcokia ciũria ciaku mũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra 22989 wantwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ĩhutaine na kĩũria kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩtũgũgũcokeria no ningĩ ndagĩtarĩ no twĩraga andũ atĩrĩrĩ ũngĩũria kĩũria na ndũcoke ũkinyũkie ikinya o rĩothe rĩ kĩũria kĩu gĩtina gĩtina ũteithio na hanini no kĩega o ta gĩtekũrĩtio nĩguo very true atĩrĩrĩ na kĩũria baũria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ethwe around the anus toria biũ hau niki urahura ithaka ndũthiũ ndenda kũria kĩũria kĩu na gĩthũngũ ta kĩũria na rũthiomi rũraru na gĩthũngũ kana rũthiomi rũraru na rũthiomi rũraru haya niki gĩtũmaga mũndũ you feel itchiness around the anus nĩ kĩũria kĩega mũno but na nĩ kuma ciana nginya andũ agima yaũtheka niĩ ndĩ mũtũmwo niĩ ndĩ mũrekio ngĩraca ũritarĩ gĩaku biũ no gĩkorwo no gĩakwa nĩthĩna ũrabatara ndawa nĩ sanjarĩ kana ethwe biũ nginya mũico kanethe kamũcakwe ethwe that's a good one reke tũcokie tondũ kĩrĩa njĩra ĩyo ya kĩoro rĩ nĩ njĩra ĩkoragwo na maũndũ maingĩ na mũno kĩrĩa gĩkoragwo na mũno nĩ gĩko na bacteria but Ngai nĩombĩte skin ĩkorwo ĩkĩtheria idea ũngĩkorwo na mũndũ ũrethũa rĩ nĩ twambaga tũgeciria no akorwo na tũgunyũ na tũgunyũ tũu kĩrĩa ta tapeworms rĩ wahota gũtũkora rĩngĩ na kĩrĩa twĩkaga he tape tũhũthagĩra ĩgekĩrwo wambũra tape ĩkarorwo under microscope wahota gũtũkora hau no gĩkĩ mũndũ agekĩrwo tũgunyũ kabiũ kagunyũ kabiũ tamenyo gaikaraga gaceke mũno kanini na nĩ ka microscopic ndũngĩkaruta ndũgũkona no wathi labu akarora rĩ nĩ ũgũkona na no ndawa kaheagwo atĩrĩ ndagĩtarĩ ũrauga mũndũ agekĩrwo serotape akarembũrwo ta nyamũ iria cia kĩrĩa cia wax no rĩu hau kĩrĩa tape ĩthondeketwo atĩ ndĩngĩthũkia ngothi na atĩ handũ hau hatingĩhota kũrũmĩrĩra to no haigũ hatiromaga mũno na ndĩratinda no kũnyitĩrĩrio tu kũhinyĩrĩrio ĩcomoke kauma na tũgunyũ magana kauma na tũgunyũ ngiri nyingĩ ona arĩ ũndũ ĩngĩcomorwo wage ũtinda ũkĩnyua ndawa twĩtwo nĩ thoro tĩbu
Number 2 no ikorwo ringi andu ringi ukigia kindu gitagwo riri ino fissure ringi ungithi kioro kiumuri ni kiamburaga handu hau akagia na irritation no ikorwo ringi uraitititwo tondu ringi hena proctitis ni irritation yake kana ringi indo ta hemorrhoids ni gutuma wambe withwe na ringi ni hagia na infections just ya ngothi so ni wega muno mundu athia cekwo na ringi tugikorwo na thakame ni twendaga kuhura kindu gitagwo colonoscopy turore na hau thiini hahiana atia ni kuri dawa mundu aheagwo na kaingĩ ni ukoraga kindu kiria giteithagiriria muno ni kindu gitagwo sitz bath ri ni mai mararuta magukama mekirwo cumbe muingi piu mundu agaikarira ndagika kindu ta 15 to 20 minutes ni cumbe ucio ni ugucagia kindu kiu giothe ki hau no icio tugaga ndagitari angikuona aceke aincio hatiri kindu kingi ndagitari wauga nginya wamita fissure ino fissure igutaruka ni gutaruka hindio ni dehydration ringi wako kioro ni kiroma kana gukihira muno ringi kioro kiu gikiuma ri gikamburania handu hau he maundu mau aigua ni uriku wikite muthuri muratatinie muthuri muratatinie na gutangiri uguo ingire gukuhira Noria kiria on behalf of muthikiriria ni okora ari mwe muthuri akinyite handu karugiri iguru uguo akimwe story ukona concentration ile ari nayo na tialo kano kwa concentration hiyo ikondo kobe it is true kalile mayo cihoria kiuria atire ndagitari no thutha wa horo ri ndungitiriti githina kiu gitambite kuona ukimenyeke kiumire ku kionwo kioro ndigitari athia ruthiririe wega na ringi ahota gwikwo kindu twitaga digital rectal exam kana basically gucekwo hau area na hau thiini ure haikarite na acoke then niguo ndagitari ahote kumenya niki kirathi na mbere okay hau ni wega ndagitari tondu ni watutonyio no rikuine wa haria githina kiu gikiri na muthuri ukione ndagitari tinie muthuri ndera muthuri muthikiriria ndona ndagitari hari ndu acokia kiuria kiu aterekeirie no woe mai uikarire wala vile ni murokole akwa address na kiuria kiu we kiumbe riu ndagitari ri ndeka wega ni gutucokeria hau riu ambe rugame ro uguo wona twacokereria tugucokereria na ciuria cia muthikiriria twandikire ciuria ciaku kuhitukira 22 989 guko nakuo ni ceceni hakuhi nawe unduire witu reke tucokie rwe mukaro iyokia ngeithi tabarira ne unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi oka nginyire ewe muci watugirwo ta abawe taburukie tondu ndonata tugutonya kundu utarenda ni ndigiraga oi gukiraga na nikio njukira niguo ni riu ri ono irungu makungu wa ngugi na ngwira kainge ndimwithaga na nonie mumbura wa mbari ya thu nyumba yake vinge niguo muigwa nethaga mbari ya wario githaku ni gia gaturu muthuri wa rikaria maina maria megotho o kuma kure metumi ndigi magoro niguo igajo inini ya githembe o ku kigumo muthithi he muthuri wa giuka baba he muthuri wa bata muno oi na ni ngucoka nguhe horo cio tondu ndikwenda andu acio angi ningi mawanyite ndeto icio tondu mahota gutaũkwo uria gutari no ni akenagio ni tabarira eno muno muthuri thai hari uri mwene nyaga kurangire na kuige matuko maingi na uthie na mbere akire niguo oka riu ri riria uraragio horo wa ugo urathi urogi tondu twariye na norongerera mundu gwitwo muraguri riu ri hari mundu uranjuria atiriri handu haha ona ni uragwetire kioni na ti Jeremiah ng'ayo kioni uria wa kuria Nyandarua kana mundu uyu wa guku kwa Jubilee we uragwetire kioni na murathiri hena ngurani kioni tio murathi kioni ri
Kioni etirwo Kioni tondu maundu maria ona ndaugaga acha haya akiraga namo na ningĩ Kioni iguru ria Mũrathi Yukeni Mũrathi arathagira kaingĩ mũno andũ arĩa menao no Kioni arathagira nginya mũthamaki githe nĩo metagwo kũrĩa kwa Farao ni ti wanathi Yukeni acio nĩ wanathi na Kioni rĩ ona ndaikara mĩciĩ-inĩ na andũ mehithaga mũno ta rĩu bũrũri ũyũ nĩ aingĩ mũno na me ndũrĩrĩ tofauti nĩ ũkuona ta ndĩ ũmwe wa Kioni kĩu Benjamin ti mũndũ mũgĩcemania nake taũni-ĩno atĩ ethutĩte o twĩthutĩte kana mĩkayano mũrarĩa ona karwĩmbo ti Kioni karuta kũ Yukeni Kioni waigua mũndũ agĩtwo Kioni nĩ mũndũ ũkoragwo aciarĩtwo Kioni wa mbere ndarĩ mĩario mĩingĩ na andũ acha na wakende bata no toka wagatatu ndarĩ ngumo no nĩ gũkorwo akoragwo nĩ arĩa ta thamaki kana andũ aya nene ta rĩu atũrete mahinda ma mũtengeranio maratwaragwo nĩ mũthuri wa kũrĩa Nyandarua etagwo atĩ hĩndĩ ya kwaũra no arĩrĩ arĩ warari ndaigua mũkiona the county girl arĩ warari atĩ kwaũra auga mahinda ma kwaũra mũndũ aũra andũ nĩ maũra na ndiĩ mũrakũmera ũguo nĩkĩ mũmerage andũ maũre na tũrakĩrwo nĩ rĩgathĩ nĩguo twaũre tũtekwohera nĩguo indo nĩ citũ ni rĩu rĩ Kioni ndebata na maũndũ ta macio mothe no nĩ gũkorwo akoragwo nĩ aũri aya nĩwona ta ngũteithĩka kamwĩra werĩ no mbia gũitanga Kioni nĩ mũnene aragia na thamaki aragia na andũ arĩa mara ta marĩa Ngai magacoka makanana nĩgetha meromba gongona marĩa megwĩka nĩgetha mahoroherie ũru ũrĩa Ngai enaguo kana mĩciĩ igĩte na munĩko wa ikuũ kana ndwari nditũ Kioni nĩwe ugaga kũndũ kũrutwo igongona rĩna na ndũngĩmona ndini-inĩ aca makorwo marĩ andũ oro watoka rĩngĩ ũngĩ nĩ mũkabi ũngĩ nĩ mũikamba ũngĩ nĩ mũgĩkũyũ ũngĩ nĩ mũmera maikaraga kũndũ gũtarĩ na andũ aingĩ matirĩ ngumo watoka atũraga irĩma-inĩ acio nĩo metagwo Kioni na ti aingĩ no makĩrĩ kuo mũndũ ndagakĩte Kioni ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbari ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ mweri nĩ wa mũgira njara wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe Atire nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe no cio twakorwo twathikĩrĩria nĩ ũndũire witũ rĩu nĩ thinacara hwainĩ tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo twacokereria 22989 nĩho tũkuona ciũria ciaku cia ũgima wa mwĩrĩ tũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia wa Njenga niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro mbaũ njĩthĩ matanyiheire 355 nĩ maikirio ngono icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen no oheanĩte ũhoro ũcio akiuga mbeũ njĩthĩ acio maikirio ngono kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Kiambu, Murang'a gatagatĩ ga kaunti ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na Murkomen aheanĩte ũhoro ũcio oro rĩrĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte arĩa maikirio ngono nĩ makarokio igoti-inĩ na thitango itiganĩte cia ũici na gũthoga thayũ wa mũingĩ. While the situation was relatively calm across the country, a few criminal elements attempted to commit diverse crimes in guise of staging peaceful demonstrations. Consequently, a total of 355 arrests
were made in connection with the demonstrations, and this is a developing case. It could be more than the 355. Nairobi County accounted for the highest number of arrests, which is 161, followed by Kajiado, 123, and Kiambu, 36. Other arrests were reported in Murang'a, 12, Bungoma, 9, Meru, 6, Laikipia, 5, and Machakos, 3, while no arrests were reported from Northeastern, Nyanza, and Coast regions. They will be brought to court to face various charges of robbery, vandalism, road obstruction, and attempted stealing. It is also unfortunate that the Assistant Chief of Kariti Sublocation in Murang'a County, one Mr. Anthony Kadungu, sustained injuries following an attack by a group of individuals who were attempting to erect a barricade in Kandara. Mihango ya oro muthenya ni cokereirie mathaini ma hwaini tauni-ini ya Ngong'u mwena wa Kajiado ya Rugongo thutha wa agagu uria watinda wa mirurungano ya mbeu njithi na onjoria miariro ni marutire indo ciao nja wa thoko o ta mutugo matari na wagagu kuna maabitha a borithi no marathie na mbere na kuhura miriungo ya kugacirithia ugitiri. Mwandiki wa Cuka akiaria tinda tauni-ini ya Ngong'u na ni aratariria. Tunataka tueleze ule mtu ambaye ako na biashara yake, duka yake, ule anajiona yeye ni mwananchi ambaye anajifanyia biashara yake, anakula jasho yake na anataka afungue kesho. Nataka tukuambie ufungue biashara yako, ufanye kama kawaida. Kiraniro giki kia maofitha a ugitiri Ngong'u Kajiado ya Rugongo gia kugacirithia na kugitira indo cia muingi o muthi riria gugutanyitwo gukorwo kuri na mirurungano ya kiririkano kia aria mateire mioyo yao mwaka-ini wa 2024 hindi ya mirurungano ya gutetia mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2024-2025 ni gikinyanire kuria maofitha a borithi rungu rwa OCS wa Ngong'u Jacob Dunda matinda makihura miriungo gutigirira gutiri urathoga thayo wa muingi. Ona gutuika mihango ya ukui ni kururirie na biashara nyingi gukorwo itare hingure gutiri uthukangia ona uriku bandikithitio. Gutiri na thina tondu uria ukorwo na mathina ma buruga thaa ici gutiri ona utuika ni undu wa guoya wa andu guthukirio indo ciao uria manathukirio ni mahingite mawira riu maira mahingutwo kidogo so katuge ni turahope ni gukorwo muthe kwina thayo. Biashara thaa ici ri ti njega tondu ngikorwo mirango ni mihinge ni hingutwo ni mirango minini andu othe no turetigirwo ndi mwana biashara na no ndiretigera tondu ri nona riu atakio ri thaa ici njukite au stage guikia maitho nyone uria gugikorwo. Ikundi cia nyanake iria ikwiyumiritie guthakira mubira thitĩnji-inĩ ya ngari cia ukui wa muingi ciumanirie na gutharario. Nimekwambia leo tupigiana. Hakuna tiaga itapigwa leo. Hakuna mtu atapigwa tiaga. Hakuna risasi itapigwa. Hakuna blanks itapigwa. Mpira nitapatia nani? Tiaga. Ni sawa. Lakini ukiona mtu ambaye anakaa kama atumiwa kitu, talk to him. Mwambie boss, wewe tafuta shida, shauri ya. Ona gukiri oro uguo mihango ya oro muthenya yacokereria kuma thaa 10:30 cia hwaini kuria onjoria a miariro marutire indo ciao nja wa thoko ona gutuika maofitha a borithi no mekwambite kambi yao kuo. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetwo wa Cuka wa Kiarie. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga mihango ya onjoria ya tinda ithararite nginyagia mathaa-ini ma hwaini kurumirira wagagu uria uma kuo wigi mirurungano ya kuririkana mbeu njithi ya rika ria Gen Z aria makuire hindi ya mirurungano ya gutetia watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na Mwandiki Johnson Muriithi atinda akiriunga tauni-ini itiganite kaunti-ini yo na atuhariria riboti ino. Ithine cio ciuma maandamano andu gutia andu mauma maandamano nginya ibana ti kubingaga barabara tondu aria maandamanaga umuthi gutire tondu ona ngari gutiuma ngari ona nicio ikuaga maguns kurumirira mirurungano ria gwititio muthenya wa muthi avuri ya biashara matina korwo makiruta biathara ciao na njira iria yagirire na mangi makorwo matekubingura guku angi magitaririria kira kiuma kinene ni mbutu ya borithi thare cia thukwo muno na borithi cima nyingi andu matina roka wira gutigera kuthiwira ni kuthukia indo ciao na arĩa makoragwo magĩũka kũgũra indo makĩria taũni ya Kagio, Ngurubani, Kutus angĩ matigũkoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga makiuma mwena wa Nairobi na angĩ makiuma mwena wa Embu matikũingĩraga mwena wa Kirinyaga thutha wa gũkorwo nginya ngari cioku itiuma kuo. Tondu aguri matinoka ona ni urona ugu kubana ona aguri gutire riu guku no kwinyitio uguo
tukendia kamwe twiri ngwendagio kamwe o kamwe no Ngai ni mwega uko mureithite kwega goko ni kuru tondu guti marigo guti wira igona turenda gucoka ya muci thegio gukorwo mbutu nene ma ya borithi ni kuonekaga kundu gutiganite gutina korwo gukiumiria ciiko cia wikinai kana biathara gukorwo igithukio o tiga tairi nyingi ikorero ikionekana mwena wa Kagio bakuvi na rwiro rwa Muthambi uburo wa maandamano wati mega tondu riu muthenya wa muthi na ni Thursday rubanite tari weekend. Sisi kama Gen Z tulitokea siku ya leo kukumbuka wenye waliaga na tunasema ya kwamba unasikia wazee wakisema ati tusiandamane, bando lazima tuandamane. Sisi ni Gen Z, sisi si wao na sisi lazima tuwaonyeshe sisi tunatumia haki zetu, na kama sisi si Gen Z, hao wazee unaona hapa hawangekuwa wanajua finance bill ni nini. Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, Njetago Johnson Muraithie. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega riu kumamukira wona cia handa thaa imwe ya hwaine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njetago Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 3. Stand by. Aikaria gatura. Ginya getura. Gathagari. O ginya muthagari. O kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya. Thibitari cia Equity Afya ni iheanaga motungata mega na magikiro morigitani kuri andu othe. Muthikiriria ni njitagwo wa Mbui wa Muturi na niguririkanagia maita maingi ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ningwiraga utongo uyu ndungigurika na ndungicenjanio na mbeca winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. Ugima mwega wa mwiri tukireherwo ni Equity Afya na nguririkanie ati Equity Afya Medical Centers ni maheanaga urigitani wa gikiro kia iguru orondo mwe na marehi mabashirire undu mundu othe kuhota kurorwo na njira igwete na makiria moguo mena Medical Centers makiria ma 140 kana 140 na ni maheanaga motungata matiganite ta consultation ya marigitari kana kurora ni marigitari motungata ma laboratory pharmacy kana wendia wa dawa uhoro wigie kurora magego kurora maitho ona nginyagia specialist uguo ni kuga atiriri marigitari a kurora kindu kina aria mohigireire tarwo gikorwo ni general physician wa kurora mirimo yothe aikorwo ni pediatrician wa kurora ciana gynecologist ni dagitari wa kurora mirimo ya atumia urologist wa kurora mirimo ya athuri orodumwe no horo wigie mathugumo na maundu ma blada orodumwe na dermatologist ni marigitari ma ngothi na nigetha uhote gukorwo gicerera Equity Afya Medical Center o yothe etikira guthie rurenda-ini rwao ruria ni equityafya.co.ke ona kana umahurire thimo 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Twina Dr. Karanja Kimiri, gynecologist kana murigitani wa kana specialist wa kurigita atumia umite kuri thibitari wa Santa Mona. Muthenya umwe tugutwarithia na mbere uhoro wa post delivery kana mutumia nerekia kuheo mwana na riu uguo ena complications itiganite. Dr. Karanja, karibu. Ni wega muno wa Mbui. Na riu ici ngihingo cire turacikirire komanisia CS ukaigwa mutumia kwira ndigi cia kwari cia tumuka kuma riria ndathinjirwo ni ona ndagia mwana ndihota kuinamirira no ndeithirio nginya kuhura nguo hau na hwatia tugaga mundu eko CS yani guthinjwo mwana ake waheo mwana ni tugaga ni athinjagwo ha iguru na gathinjwo uterus na riu mundu agacoka agagitumwo uterus na agacoka agatumwo ngothi na nginya muscles ni igakorwo ni ta gucokanio rio rari wacokanio guo ringi ni guthia ukagehe thina no ne taru ukorwo ukihona ukorwo kironda kiu gitina nyitana wega na ndigi koimana kana riu koguo igikahinguka na kiu kaingi kioneka ringi kwi andu Ngai
ko ni amutarathimite na mwiri ringi maguta ni maingi na ki riu ni ringi no aremwo rigithiega ikare uruthi ucio karema gunyita ukahinguka na ringi ona ti infection hatiri undu thina ukite no gukorwo ringi tuga basta bone ni yatuika too much iyo yagirwo ni gukorwo no gucoka thibitari na guthambio na gutumwo ringi gutumwo mweno na jirengi digi strong nigetha inyite no iyo ti kawaida muno iria kawaida kaingi ni infections ringi no mutumia igno kwa thuthu ithatu kwa ya gatatu ainuka ringi kuringana uria egutikea ya kironda kiu ringi agiko ni arathie ni agitharatikea wega ni thia germs tondu tiohetwo germs ikaingira ciaingira ikanjia riu gukorwo ikagia mahira kiagia mahira no igekwanjia ruo ikanjia ringi ona ni ukuhinguka na ukona riu niki kana kuimba ungiona undu tocio wagirwo ni kwira ndagitari kana gucoka thibitari nigetha kironda kiu riu githambio no uri ugwika na koni dawa antibiotics uheo no later on na later tuge wajiria ginya hihi no iga matuko mangi ni mundu darahota kuinamira naki ni kuringana na ringi uria ringi giatumirwo kana complication icio riu cia taru ngira kwatendwo wega ri kuhone kwina sitagwo scarring scars ina ikorwo ringi ni kirima cia hona itari uria tagiriire ri na ku thiini na kunyitani uria gutagiriire ni uri thiaga ukaigua wega thari iki kwina ruo kana wainamira ni uraigua ina uncomfortable koguo nikio tugaga mundu ni agirirwo gukorwo kia nigetha maundu macio ma avoid matikoneke ni utocokerire ndagitari maita makinyo matatu horo wigi andu aya kumenyera kironda tumia aya mutumia ni arongithia ruo rwa kugia mwana ruo rwa kironda na maundu macio mothe ukwenda amenyerere kironda giki ate kumenyerera kironda tugaga taru ungi aingi twathe mundu akinuka ni aheagwo ni hair spray ehuragwo ni ta seal ya ku kironda kiu germs itikaingire tugaga riu mundu no ethambe no ethamba ndaka thugue handu hau na tondu wa thugua no aruta seal yo na waruta seal yo riu no expose kironda kiu twi environment na germs na no ituki germs igikorwo na ithui na ora around yes koguo agiriwo ni gukorwo ukimake sure area ni ikara dry all the time itego na thina na ugakorwo ningi kuone ginya nguo cia kira ndukakire nguo hinyage hau tondu wa hinya hau riu nona riu irithiaga no irarehe ona effect ya ona germs no ciuke na kana ko friction na tume kironda kiu kianjie kurehe thina niguo okay gatho cia mwanya jitagwa Wambui wa Muturi nguririkanie utongoyo ugima mwega wa mwiri ndungigurika ni kirathimo kiheanagwo roguo ni nyene na ni wega tugakimenyerera bye bye ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya ni tuheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya, cerera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ yeithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe.
thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na rĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere waiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũhũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru. Utonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa wĩikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩgwĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikari agatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. He was sitting on a bar stool, a picture from a cheap song. She had been standing by the jukebox, dropping quarters all night long. He said, tell me, are you lonely? Is there some place we can go? She said, cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in the stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. She touched the gold ring on his finger and held it to the jukebox light. And she said, stranger, think what you're losing if you leave here with me tonight. So he pulled her body closer. She felt feelings she had never known. He said, thank you for the lesson, and if you need me, I'll be at home. 'Cause if you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in the stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stone. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. If you wanna find love, love, love.
Okay, ni Roger. Retawa, if you wanna find love. Gukogiro nyote ile ni wendo. Leo nileketia kugomana naguo hapo sawa. Isine. Bana isire. Song. Ile cietagwo the Sweet Sundowners. Oh yes. If you wanna find love, Nishiukaga wega muno. Oneho. When you are driving slowly. Yes. Jioni. When you are not overspeeding. When you are not overspeeding. Yes. Na unaenda jioni. And when there is minimal traffic as well. Of minimum traffic. Na mushie ni uramenya wathi gukora thayo. Na mushie gukorwo gukire kwega. Ndui hari ndu mutimia akwa githagia thayo ukiinuka handu hure sundown. Athi ukihura akiria. Otumia murogi. Otumia wa mithaiga. Favado igata getimi ya giki. When there is peace at home. Yes, you listen to such. Oh yes. Sugar gakuhuteria riri. Gaka John Denver. Oh yeah. That will take me home. Take me home. Country roads. Oh, sawa. In the meantime, tuna mundu gwitwo Dr. Kinothie Jenga. Doctor is here. Atiri dagitari. Yes. Nitwakunyita ogeni rita ringi. Yes. Nitwaigua wega muno. Na hindi ciothe nitwaigua wega twi nawe. Tondu ni tuthomithagia wega. Aundu umwe uri muthuri mwega na ni mutumaga ngene ni kindu therapeutic muno oneho wira witu gutheka ti kaingi ukoragwo githeka ava itondu hindi ciothe mundu cio ni gukirwara arwarite very true ugikiambia mitheko ya wana asa riu ni hekurehe githina ungithekerera murwaru kira gituma ndingiatuikire ndagitari ni ugitheca mundu cindano kwanja muthuri nerigite magute kahi maguta twa muico na guku kwao ri ahakitwo ni mamu wao ni ngiririkanaga biũ gitu maguta twa muico ni mukuru ahakite na hakire ngiongaga Ine muno kole muthuri wa marika maitwa riu uri haka maguta ati mwiri wothe ni uthio na moko no gathira ona ni gapachi gagatuka gakuona gatuka uthio ati riu ati ni uri nginya tumaguta uguo hakaga njuiri surprisingly ni ndinde haka maguta forever and ever amen ona mariku tene na tene nino magukama tene na tene ndinde haka maguta mwiri mundu uyu uri ona kugeithania arambiriirio kainoro yakorino aria matageithanagia ndakundukira guku haya ona serious note ndaitari ngothi ino yakwa ndiri ndamihaka maguta nginya magukama kana mariku nginya othio na ngothi yaku ni very oily niguo kwi ngothi mithemba iri either you have dry skin or oily skin ona maguta ni mithemba iri for dry skin and for oily skins to mundu wothe wi ngothi ta yaku ngihaka maguta ungithigina muno na no iremwo ni ku pass fire gukorwo ikiruta thigino na ki na ke mundu uria wi dry skin ri angia kwihaka ahunyuka no na ihi cio cia hunyuka kururwo uguo akauma mutu igacora mapu wakora mari thiki na mapu murathomera hau Afrika ni urona mundu wichore miatuke wagecora tu mapu ona cia coraga tha ukonaga tha icorete hau nitayabio wakora gitarire ithabu haha ria haya purchase nikigia 7 nigoka kurikira haria eragwo nitakaria gekagwo ciana gakiria keja nduma haha gate makoro haha ni wikau aya ndoe andukire ndagitari ni uko soso akagia kara hau ugakaya taki na ndarekagia ndegia tika muthako kega ndegia ndegia ndagitari mundu ni akayaga gutheka nginya mahuri kega muno mundu ni arekaga nginya ukaigua anga ni ngwithiira nigukuonia uria urikaga twana twaku hindi atwamboeka turi kuu riu ri ndagitari ri karibu tena asanti na tondu twakunyita ogeni ri muthuri witagwo Mukaka wa kuria Kirinyaga aroiga atiriri agikorwo mundu ni murugamia kuhuthira dawa ciena sulfur hihi no ahuthire
mimera ya dawa ina sulfur diranyita gune ni aramenya uri aroria fantastic kunyitaga ni atogwa dawa ri ni kuri antibiotics igere na kana two chemical based igere iria most population makoragwo mena allergy ya mbere ni penicillin na rege nayo ni iria twitaga sulfur tuke hari sulfur ri ni compound ihongirora 20% ya andu aria me thina ri ni mari allergy na tukeri allergy tutirari horo wa ate kuharwo kana gutahika todo is part of allergy no icio ti iria tugaga type 1 so kiria mundu uyu ri ni mundu unyuaga sulfur agethwa ni mundu unyuaga sulfur akajia kwomboka kanua akajia gukora ringi ni arimo ni kuhuhia na ngothi igatuneha andu aya makona thina wa sulfur ri he complication imwe tutendaga itagwo Steven Johnson syndrome na Steven Johnson syndrome ri mundu omboka kanua akaya kuomboka handu hothe nginya moko agacoka mundu uyu ri agea guthie thibitari na ruwa ri ni agea na kidney failure higo no nginya ifero na mundu ucio no akue na uka thibitari twadimitaga akaheo very high steroid dose na steroid dose ino ni kwira ni ta kurwa ku disable the immunity system itige gwika atia so ni agio no kore very careful to sulfur no iko nyingi miteine to menye ni hari dawa iria ciuma mite-ini na umenye dawa tene twarutire mite-ini igituika synthetic ni ndo gwika mass production so ni emenyerere sulfur ya irio-ini sulfur ya dawa-ini no imwe na chemical no imwe sulfur no sulfur na na ngikorwa ya sulfur ya mbere ni agia na riri ni asensitizaga mwiri wake angihitia nywe ringi riu kari mwiri ukaga na marakara moru muno any medication that has allergy na irage ndagitari kundu guothe atana heo dawa ndagitari geithikanie ndina miaka 61 na ritho riakwa ria right niriraga muno na riko ima matongo na agathi na mbere akoiga atiriri niegeretie guthie thibitari-ini itigaine na riu ni kwa ihinda ria miaka 3 atari amukira atari ahona abatie gwika atia beneto history yake ni njega muno one tukigua thina wa ritho ni twendaga chronicity ya dariri ici ikoretwo ho kahinda kaigana atia ni iratura ni arona ni rina matongo kana rina ki ni rimwe kana ni meri so kana na ruo na maundu ta macio so uyu ni mundu wa miaka 61 ni akorwo na complication ingi ukacia maitho number 1 no akona nyamu iria twita glaucoma ni hinya muno akona infection todo infection iria tuona hau ri ni ithagiko na viral conjunctivitis kana bacterial conjunctivitis icio ni cia short term icio na itini na wiki no mundu ngikora ringi na thina wa kuhingikana kwa lacrimal duct iria drainaga ritho riu no akora ringi ena mathina maingi mundu ndagathie kwindigita he muberethi uniaragia ritho uretie na kuu thiini na nikio uyonaga ritho ririragia iniuru todo ritho ridrainaga maithori maya maki overflow ri ritho riaku wende kana ndwende every millisecond ni raruta maithori na ringirega undu ungikoma utokite thibitari now wona riaruta maithori ri gaida kana uria twakiumbirwo ri tutirenda uturi uriraga ni harika overflow gatukanirio kuma ritho na ni haha kona-ini ya ritho thiini iguru wa iniuru goka kaduri-ini te iniuru na thiini gagatatia maithori mau any too minimal ndwiciragia na maria mahiana ta makwa overflow ukabucia ukamathengia so mundu ucio ri akona irritation kana kuhingika tube iyo ri ritho ru ni rirehaga thina muno ririraga muno na mundu wothe wakinyia miaka ni tuge mundu wothe we pre-existing condition tuge ni either ni mwana kwaja mwana wothe wagia ritho thina atakinyitie wiki 2 no nginya onwo ni pediatrician no nginya acoke kuria ciarirwo ndakaigukorwe na ringi gonococcal infection kana streptococcal infection na icio mungia kunyita on time mwana ni oraga ritho atuika gitumumu aciarirwo wega no atuika gitumumu tondu mwamizi along the way mundu wothe wi sukari mundu wothe wi pressure mundu wothe ukinyitie miaka 40 ri angigia thina wa ritho ri ni agirwo ni guthi kuona ndigitari ndigitari aria no ugiuke gwitu tukwanjie tukira kana ka undu ki no ndigitari uria wagirwo ni kuona ndigitari ungi ti ungi ni ndigitari witagwo ophthalmologist na health gani wa ophthalmologist na optician optician ni clinician kana murigitani uria thomithitio aceke maitho na kuhe macicio
ophthalmologist rĩ nĩ medical doctor ũrĩa ũthiĩte medical school agathiĩ gũ specialize ta gynecologist kana agithiĩ ũhoro wa maitho okay so nĩ agĩrĩirwo ũyũ ndagathi kũngĩ nona ndagathiĩ kuona gwakwa ndagoke athiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo ophthalmologist kũrĩa ũĩ nĩ thibitarĩ ithondekaga maitho rĩ thiĩ kũu ũthondekerwo kuo ritho rĩu ndaigua ndagĩtarĩ ta ũcio ophthalmologist uguo optician agũthima gũkũhe macicio ndangĩgũthĩnja ritho ũcio aroraga site ũcio no site na pressure nĩ egũgũceka tondũ nĩ tũrĩ pressure kĩũrona waruta mbũri ũkaruta ũkĩrĩa mũtwe rĩ nĩ kĩrĩ pressure tumeta intraocular pressure intraocular pressure retagio nĩ gũkinya it's an average of 11 mercuries per milligram ĩyo rĩ nĩ agũgũceka kwĩre nĩ aceka tondũ nĩ indo ta glaucoma na ngĩthiĩ igũrũ ndarĩ ũndũ ekaga agũtũmaga kwĩ ophthalmologist nĩtũrĩ gakĩrĩa nĩtũĩ kamũberethi karutaga rĩithori haha nagathiĩ rĩgerete iniũrũ nĩkĩo ndagĩtarĩ nĩkĩo mũndũ akĩrĩra amiraga rĩngĩ ona aterĩgĩrĩire akĩrĩra akauma okamira kana tũmaĩ gatitimũkĩte gatihĩtĩkaga kana nĩkĩo nginya athuri matuaga matirarĩra atĩ maithori ũrona no maithori mao maraikũrũka na kadati ũkona nĩ kũmira aramira no ndarĩ na maithori araruta rĩu rĩraruta kamũberethi kau no gũitĩrĩra nakĩo kĩmone gĩkĩ atĩ nĩ kĩbucagio ũguo ĩyo nĩ wiper gĩkĩ nĩ kawaipa kau nĩ wiper maitho maku nĩ marĩ wiper kĩo mũndũ ahũra mbĩri nĩkĩo mũndũ ahũrwo ikobi mũndũ abucagia kĩona tũthumuni no Ngai nĩ atũmbĩte anga wega mũno agathondeka system cirute wĩra system ciothe nĩ irutire wĩra rĩcio irutĩirwo nĩ ndagĩtarĩ na akawa magego o hau ũguo hakuhĩ na iniũrũ nĩ harĩ karetagwo gatũi karĩa tũreragwo atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthombotha igego hau nginya akinyire sinus nĩ igwe rĩo hau na harĩ kadakta kau na ũcoke kuma ritho-inĩ nĩ wonaga hakiri wanina ritho na hau thutha nĩ hakiri ona ndagĩtarĩ angĩgwĩkĩra tũmũ tũtũ twĩtagwo ophthalmoscope ĩrĩa ĩroraga ophthalmos eye scope ya ritho rĩ ona ũngĩtũkĩrora nĩ wonaga hakiri na hau thutha ũkona meciria ma mũndũ wa thĩ ũkona mawaganu marĩa mothe areciria we alafu ũkĩona mawaganu wonaga rĩrĩ no ũkona kamediula oblongata na hypothalamus na also twĩre andũ aitũ nona ta rĩu ũngĩkona mũndũ wothe wagĩa infection haha ũthiũ rĩu rĩthiaga hakiri-inĩ nĩkĩo onaga tũkiuga ĩno ici ciũka haha kuma igego gũka iniũrũ gũka ritho ũngĩkanjia kũgĩa na infection one mone aimba ĩyo ĩtagwo the triangle of death gatagatĩ ga gothiũ nĩ ũigua nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Bermuda Triangle ĩno nĩ Bermuda Triangle yaku ũngĩgĩa na infection haha rĩage gũthondekwo on time rĩ rĩikagio hakiri-inĩ ũrage mũndũ nĩkũhiũha kũhurũka ndũgĩke atĩrĩ tondũ nĩwe uma mwena ũcio wamĩta atĩ ĩyo ya kũrora ritho ophthalmoscope atũhe karĩa atahũthagĩra mũno tũrorage andũ meciria gũkũ kamera your mind is very rotten rĩu ndũngĩ ũreciria tacia icio nĩ hakiri rauga wantamu kwanja weka gũcũthĩrĩria tokoka na gũkũ rĩyugithagia wantamu na hakiri nĩ tutamu we atĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ethũe mwĩrĩ na akahiũha kũgĩa ta ironda especially hĩndĩ yauma kaunti ĩmwe athiĩ ĩngĩ ta ũyũ araheana ũhoro wa Naikuru nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio gũtiagĩrĩire tondũ no ngĩkora weather ĩrĩa ĩcenjagia kuma Naikuru gũthiĩ kaunti ĩngĩ iria iriganĩirie hau rĩ ndĩcenjagia March so agĩrĩirwo nĩ kũrora one akoragwo kũ tondũ rĩngĩ no ũkorwo wĩra ũrĩa arutaga kana harĩa akoragwo rĩ kana kũrĩa agĩkomaga rĩrĩa athiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ ara-irritate ngothi kaingĩ ũngĩkona mũndũ wanjia gwĩthũa rĩ gwĩthũa is just based on the fact that he nyamũ twĩtaga histamines na histamines rĩ wĩra wacio nĩ atĩ mwĩrĩ ũngĩ-react kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ produce histamines na histamines icio nĩcio itũmaga one wĩthũe ũhingane maniũrũ ũigue mũndũ nginya akĩrĩra and all that
na uria hingura ni tondu mwiri ni urenda kurehe macrophages kana jeshi iria iroaga the immunity hau yokerwe. So what histamines ikaga ri ituma ngothi etuike kana mwiri ngothi etuike more porous kurehe thakame ni thakame rerwo ethie karoire hau tutige gweterera haro. So iyo ni reaction no aje kuma ironda ri not necessarily reaction ino ni kindu mararwa nakyo either kindu ariaga either kindu angikoro ringi hakaga handu athia ka interact kuria komaga kana gukihuthira chemical ingi kana irio. We do not know no ni kwenda no ni ndigitari that is normal, that is not normal. Ti kaundu normal kam ni kaundu kageirwo ni gwikwo investigation ndakae gukona na muthina wi mwiri-ini ore manifest yugo ukone kuyonania ureyonania uguo no hoti hohorori. Okay. Kwa nini mtu akionana kimwili for long anasikianga kutapika ama anasikia vibaya kwenye tumbo? Ai nego kuringana arakiona na kimwiri ko na how wrong is wrong tondu gutikire mundu ungigitinda agikiona na kimwiri muthenya umwe tondu wrong ya mundu mwene ko ndeka igire wrong ya mundu ngimatha mugwanja arauga no wrong arauga araira ngoro agatahika ena gathi mundu ucio mundu jumana na kimwiri amwendete kandi uramuiria ngoro long no mwake getuika defined ni how long na hota gukorwo ringi ni mundu ringi agikoe na mathina mangi. Number 1 ni arona na wrong ni kiundu ataraniri ku force to ringi ni kora mundu ringi arona na wrong to ni anyuire dawa hata ukona side effects cia dawa kana na point ya approve one. Number 2 akore ringi ni ekunyuite njohi na maundu ta macio akore ringi indo ta sukari ni irathie the but ideally icio ititwaranaga akore na thina ucio ri ni athia ceko hatikae gukorwo ringi ni thina wa ngoro ringi na thina wa sukari ringi na dawa rahuthira but also I define how wrong is wrong. Kwa gukiri mundu ungithi ndagika igiri igwe ni wrong na gukiri ungithi ki so ni ekwenda kuonwo ni ndigitari iyo ti normal hena gathina. That is right. Ni njitagwo John na ngoragwo guku Githurai ndiroria atiriri ironda cia nda ni irigitikaga ikahona ni tondu ni cithinitie muno ndagitari ironda cia nda ni kumanage manager kana gutiritwo ni kumanage number 1 na ironda cia nda ni irigitikaga igathira. Ironda cia nda ri ti murimo primary ni secondary ni kigi kikiracirehe ni kuri ironda cia nda ciuka to ni uraria uru na kuria uru ni indo ingi spicy indo easy processed food urona ikendio guku indo hiu na maundu ta macio njohi ginya kuhiuha ndagitari ginya kuhiuha atia indo hiu ni they erosive ona ndogo ni kuria indo kuri menya kuria indo hiu guo to ni icinaga kiwaru kwanja ciuka icia mburite heka ndo boye uma waru kujeta kenari kurumina kiheho hariru make waru no kameria ugacoka igwa haibire na nduna igwo kihia twathiite na hau riri na mbura yo bakugura mbao tukiheo gatoero twariaga twite haha riu ni ndathi kuhura gathimu to hau ri ona aria twina o hau ndogo ri waru ndari dieta ndagitari na kiwaru gicinaga gigathie gigaikuruka kirio kihioro na gigathie gigacina data second ta 30 na ti wega gitari kirahora ndui ngima ndikinyaga ku ona ucuru gucinaga kanua ithomerie kana otue no gikinye githuri ri kiwaru ni gigucina wega ungemenya kuria indo icio ri ona cancer ni ikosaga na tatumia ga naturally ni maria indo hiahiu gukira arume na ti wega ti wega. Then ni kuri indo ingi erosive indo ta njohi urona ni erosive ni irehaga ironda ici ni kuri andu makona autoimmune disease mwiri niguo uragutha ndewe uga cause gastritis ni kuri mundu ina stress ungikona stress nyingi ri anxiety na kiri ni ukoragwo na kindu gitagwo stress induced ulcers tondu ndana hakiri ni communicateaga all the time na mundu ucio ri no akona ni kuri andu ringi nao makona ironda ici
space tondu ena infection so idea rikiria reka mundu uyu ri ni atige guthondekwo ndariri ni amenyeke thina uyu roka niki agicekwo kioro akirura out acekwo kana autoimmune disease agikwo kid arorwa riaga atia na nyuaga atia na nyua dawa iriko acoke roka na kiri na anxiety ekwo endoscopy OGD na biopsy oyo ri yatumwo ni twiraga niki kirathie na mbere no thondeke gitumi ulcers is not a primary disease kaingi ni kurehwo irehagwo you don't necessarily treat ulcers itself yes uturitaga the root kiu kiramirehire ri na ni iguthira kiriari firifiri ni njuru muno ugiria ati kabegu kau kagithi kenyitirire handu nikakosaga kiria nikakosaga ulcers ona irio spice na cia firifiri ri ti advisable utire ndagitari wa kwira urie to ithia icinite na tutirenda kindu kiroka gicinite nda na tuwoni andu itu nona nyamu ici urona dawa ici ciri ici maturaga maguraga ati nie ndarungurirwo ndengeraga na hau ngagura ni njuru muno hari guthukia ulcers ici tondu tigitumira thondeka ni ndariri na long term use no irehe indo ta cancer no twende ningi ndagitari atuhutirie riri tondu twagereire o iguru uguo uhoro wa detoxing okay turio kuunda thiini ri uhoro wa ku detox na guatia tondu andu monaga anga ningiire na acid nyingi ni go detox anga ningiire anga na maguta maingi nda ni go detox ugakora andu ni mara detox regiga ri uria tumbitwo na uria twombirwo ri kuma the yombo ri gutire ndigitari uri wauga na uri wa recommend go detox detoxing actually ni counterproductive ugikona mundu ura detox ri ni arathukia mwiri wake niki nda yaku kuma kanua nginya haria kioro kiriumira ri ni hakorwo na nyamu twitaga the gut microbiome na icio ri ni bacteria iria Ngai ombire na nicio wonaga ici wira wacio ni gu support immunity yaku ni kuraga cancer na ni guteithiriria guthondeka hormones ici yaku iria itumaga turege kuguruka so nikio wonaga kana gaciarwo ri gatiriaga no ni kongaga gakionga ri iria ria mundu rikoragwo ri sukari muingi muno sukari ucio ti wa kana sukari ucio no wa bacteria iria ciendeo iraheo niguo itigeke atia itigathuke riu wanja ku detox ri uhataga ukahata nginya bacteria icio njega na wathukia bacteria icio njega ri ni wandu amekwanjia gukorwo ringi mundu uyu ri ni aranjia gukorwo na thina uria munene muno ni nda utura makwiraga nda irehaga thina ikaga kurungurirwo na maundu ta macio detoxing ici ri ni ithukagia ini to they are just chemicals na kindu giothe kiingira kanua no nginya githie ndana no nginya githie inine na higo-ini Ngai yakumbire na indo igiri na nginya umuthi uyu tutiri twahota ku produce nikio twikaga andu dialysis ya mbere ni ini ri makiria mawira 500 na the major munene muno wa ini ri iria twita cytochrome P450 ri wira uria munene muno ni ku detox kuruta chemicals icio detoxifies ucio niguo wira wa ini na especially ndagika ino ini transplant ungithie thibitari iria nene US wina wait time ya miaka 5 tondu gutiri ni uria ki handu ha ku detoxify uguo ri ndutige guthukia ini riaku njohi dawa icio urona over the counter mirire no imwe turaria na kwensure ni ura exercise number 2 higo wira wacio ni kuruta giko kiu so ini rithukangie chemicals icio higo irute ungithondeka indo icio igiriri tiga guthuhurwo biacara ya gwanjia ku detoxify ndire ndona ndungithi Kenyatta u detoxify ndungithi thibitari ici nene itekugweta private ona gwitu ndukanoke ku detoxify we don't do that ndwagirirwo ni gukorwo ki detox you avoid the chemical in the body will take aguka ma detoxify agwo no ona ngako detoxify kwega ndagitari ona ngane kuharwo heka ndungihoro igwe na ni manda detoxify na ti kwega tondu riri ni uragaga bacteria iria ni uhataga ni handu ndungini bacteria ugetherwo kwa mundu ungi kioro etagwo fecal transplant aya kwa ndungithukia bacteria ukomberwo kioro ni mundu ungi etagwo fecal transplant introduce watu agiria indo njega majini wekiritwo kiria katheta haha wira no nginya uke ndiu hoko
atiriri ndagitari wagweta atiriri ohoro wigie ini na ni weka wega muno ni tondu hena mundu ndiraiguire ceceni-ini ingi uguo akiuga atiriri ati ini ri ndwagĩrĩirwo kuria ini riu tuge ta ria mburi kana ria ng'ombe kana whichever animal iria murakiria ndũbatiĩ kuria ini ni tondu rĩkoragwo rĩkuĩte gĩko kĩingĩ koguo hĩndĩ ũrabanga diet yaku rĩ ndũbatiĩ kuria. However ndanaigua na ndagĩtarĩ angĩ makiuga ndiũ kana ona we mwene ndanaigua kiuga ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ iron thĩinĩ wa ini. Ndagĩtarĩ nĩ mati mũndũ ndagĩrĩirwo kuria ini. Ndirĩ ndaigua ũguo na basically rĩ ndagĩtarĩ mahana ta kũgũrũka. Ndirĩ ndaigua ũguo. Ndagĩtarĩ maga kũmenyererwo nĩ marĩthũkĩrio wĩra mũno. Niĩ ndirĩ ndaigua ũguo. Idea rĩ kĩrĩa gĩkĩte rĩ tiga nĩ gũkũ tũrĩaga indo to nĩ ũkorire nyama na kũrĩo rĩrĩ. In most system ikiruta wira ri no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ndagĩtarĩ arĩa macekaga nyama na ndagĩtarĩ arĩa mathomeire nĩ part ya vet gũkorwo gũceka nyama na gĩthĩnjĩro nyingĩ nĩ irĩ nĩ maroraga ini. Angĩkorwo ini rĩu nĩ rĩroretwo nĩ ndagĩtarĩ na rĩtirĩ na mũrimũ na nyamũ ĩno ti gũkua yakua rĩ na nyamũ ĩno ereretwo ũrĩa ĩretwo nomo rĩ no ũrĩe ini. Ideally ini na higo nĩ ikoragwo na very high amount of iron na nĩkĩo ndĩĩte culture ya Mũgĩkũyũ tondũ higo irĩagwo nĩ tũirĩtu tũrĩa tũteaga thakame muno tukiona kahinda kao ka mweri. Number 2 ini ri nyingĩ ndũgũkĩrĩa rĩingĩ nĩ tondũ narĩo of course cholesterol na keto nĩrĩo rĩ convertaga indo ciothe cholesterol hau nĩkĩo tuona mũndũ erwo ena ini noru fatty liver. So nini ti rĩũru kũrĩa no ndũgagĩthiĩ na kũu ũkore ini rĩa nyamũ ũtoĩ kũrĩa yumire wĩke atĩa na to encourage group angĩkorwo group yanyu nĩ mũthĩnjaga rĩ mũtigie vet kana ndagĩtarĩ ũrĩa ũkaga mũthomu ti ta atĩ ũgũthiĩ na kũu wĩke ini to ti ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ wa nyamũ. Uria thirikari recognize amucekere ini kana nyamũ yo nĩ njega akorwo nĩ njega rĩ ini nĩ rĩrĩo. Ndagĩtarĩ rũgama ũguo nĩ Juma wa mathako. Abamba mwana mitezo tigire iharo-inĩ na the Super League mugure wa Karuiru. Rĩrĩ rigi FKF matũra-inĩ ikirie kuinĩkĩrĩra mwana wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu irabu ithiĩte na mbere kũrutanĩra njara ikĩhang'ania na mweke wa gũthaka thĩinĩ wa rigi cia kaunti kĩmera gĩũkĩte. Pool A Gĩthima Galacticos matigarĩtie ngucanio igĩrĩ tu marĩ mbere na point 39. Wikendi hĩtũku makĩambũra Thũita FC marĩ ũgeni-inĩ na bao 2-0. Gĩtamayo nĩ akerĩ mweke-inĩ wa ngaragano ya playoffs marĩ na point 35 thutha wa hĩmbĩtano 17. Pool B Kaba All Stars matigarĩtie oro ngucanio ĩmwe tu marĩ gacũmbĩrĩ thutha wa gũthaka mbĩtĩka 19 makongania point 45 Sunday hĩtũku makĩania Ngewa Academy na bao 1-0. Karatina United nĩ akerĩ na point 35 na bathi njega gũthaka ngucanio ya kweherania kũmatha tigiti wa County League kĩndũ kĩao kĩrĩ na point 35 na matigarĩtie ngaragano igĩrĩ tu mainĩkĩrĩrie rigi ĩno. Sugu Mwaniki kuma mwena wa Nyandũma niwe ũmenyithĩtie ici. Jorua ya Olympics na mahenya mathĩ ihenya rĩa mita 800 Emmanuel Wanyonyi tarĩki 18 Julai ikĩreka-inĩ rĩa London Diamond League nĩrĩo abangĩte gũcemania na Mũngeretha Max Bulgin na ũrĩa rĩu ũmũguthũrĩte na kũmũiga thĩ rita rĩmwe kĩmera gĩkĩ. Bulgin no ũrĩa ũgakorwo na mũnyaka wa kũguthũka mbere ya macambĩki ma mũciĩ nĩ wa gatatũ mũrũgamo-inĩ wa ateng'eri ngũthi thĩinĩ wa thĩ ihenya rĩa 800 meters. Wanyonyi arĩkire ihenya rĩa mũciĩ wa Rabat Morocco Diamond League arĩ wa kerĩ thutha wa Mũbritani ũyũ Bulgin. Na tukimurika thama na thuguri ya thaki bũrũri-inĩ goalkeeper Humphrey Katase niwe wa ica ikuhĩ njorua cia rigi ya FKF Gor Mahia magucĩtie kambĩ-inĩ yao kuma kũrĩ thũ ciao cia ihinda iraya FC Leopards kũrĩa atungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Oho njorua ici cia gĩkombe kĩa rigi nene bũrũri-inĩ makĩria ma maita 20 nĩ maratanya kũgucia goalkeeper oro ũngĩ Michael Onyango kuma kĩrabu-inĩ kĩa Equity Bank FC na ũrĩa watugirwo na ngerenwa ya goalkeeper mwega wa rigi ya NSL kĩmera gĩthiru. Goalkeeper wa ihinda rĩrĩ Kogalo Gad Matthews aratanywo kuoha mĩrigo ihinda-inĩ oro rĩothe kũruta mweke harĩ goalkeeper aya erũ.
ja wa bururi ngaragano cia World Cup nĩ igũthiĩ na mbere ũmũthĩ kwĩnĩkĩrĩria ngucanio cia makundi irabu igĩthiĩ na mbere kũgata tigiti wa ikereka rĩa round of 32 Curaçao cianda thaa 5 megũtungana na Cote d'Ivoire thĩinĩ wa group A ronao Ecuador makorwo magĩhenyũkania na Germany mathaa oro macio. Group F nĩ rũciũ rũcinĩ Tunisia na arĩa marekĩte kugĩra ũhoro ngucanio ici magĩtungana na Netherlands cianda thaa 8 cia ũtukũ. Japan nao magakuruhana kana magakorwo magĩtindĩkana na Sweden oro mathaa macio ma hwainĩ. Abamba mwana michezo ugo niko iharu-inĩ gũtarie njata Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Marai mimi na support France Marai sijui but wacha tuangalie. Maana yake timu Marai kila mmoja amechagua kosi yake. Ukiangalia Spain ndo wao, ukiangalia Portugal ndo wao, Argentina na wao. So Marai itakuwa ngumu lakini wacha tuone. Afrika niko hapo Ghana. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumba wa madhako na Ndoro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithare kĩhanda. Mbeũ njĩthĩ matanyiheire 355 nĩ maikĩtio ngono icigo-inĩ itigaine gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yatinda. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria ĩkũrũgamĩte ceni kũrũmĩrĩra wagagu wa mĩrũrũngano. Tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mendekithia marĩa mahĩtũkirio na marĩa maregirwo ndereti-inĩ ya kĩgĩna. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomera Inooro hwainĩ thaa 1. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithare handa. Asaterere rĩu twĩna ndagĩka 52 thutha thinacara hwainĩ na nĩ mũrageithio mũno ndagĩtarĩ nĩ mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Karuri. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Na nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri ũngĩ ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Seattle wĩtagwo Peter Irungu Gacha. Njĩra ndĩmũgeithie mũno. Na mwageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Waweru wa Umoja Sirius. Salimika. Na mwamũgeithia. Arauga Limuru kwerwo atĩa? Arauga Limuru nĩ kũhoro ona gũtuĩka matina kĩhota gũkĩruta biacara toria gukoretwo ari mutugo tondu ni kuma na kiguoya gutuikanagia ndwe biacara handu ha kuhingura icoke thukangio ri kabonge hinga muthenya umwe murokanire na mirigo yaku guti kindu kiuta guns cingirite kamande-ini kama gutindu ingika nako ni igukana ikuhurana nako kuu muno kamande ni ugwati munene na ni magutonya igirite gunia ya kamande ukauma kaiyurite gambuti-ini eta muchere na muhuko ona gutukania na gutukania gwati munene muno gutukania kamande na muchere thoroko na muchere ugeria kuhuthira method ciothe cia separation winnowing ugeria winnowing ikarega ukageria sieving ikarega ukageria kiria ginya decantation uririkia na kilomatography atiri ndagĩtarĩ mwalimu Jago nini auga nĩ ũratũthomithia wega. Oh, thank you haya hena mũndũ ũngĩ urauga atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Nancy ngoragwo gũkũ Kayole mbona clams huuma sana. Is it better to take medicine every time they come? Tucokucianĩria ciũtainĩ na period na kahinda kamweri tuga atiriri nĩ no mũtumia wothe kahinda ga kuma 21 days to 35 days akorwo na interval ya bleed njĩra ya ũciari ũrĩa ũkinyĩtie kahinda kau na bleeding ĩyo ndĩgakĩre kuma thikũ 2 nginya 7 kaingĩ tuonaga nĩ thikũ 3 nginya thikũ 5. Now itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ruo to most people no rĩngĩ ũngĩkaona na cianjia kũgĩa na ruo rĩ kaingĩ tondũ nĩ hinya mũno gĩkore mũtumia wothe otherwise kũngĩkinya kahinda kau ka mweri nduka ciothe igathira iria twĩtaga NSAIDs ndawa cia ruo
so mutumia angikajia kugia na thina ucio ri dysmenorrhea niguo tuwitaga ri negirwo athie thibitari thibitari agirwo ni thia second ni ndigitari kana hihi akiri na thina wa hormones kana akiri na infection ari na thina wa fibroid ena undu ungi urathie na mbere kana even bleeding ino yake ina normal no asekwo mathugumo no ekwo kindu tega high vaginal swab no ekwo pap smear na hurwo mbica iria twitaga pelvic ultrasound niguo ahote guteithiririo tona mirire no mariaga ri rimwe ni thukagia hormones na ni ukoraga kienja maundu maya so ni athie thibitari ndwagirwo ni gukorwo kinyua dawa ni undu wa period cia mweri in most cases no ni kuri nyamu twitaga PMS premenstrual syndrome neno ni ko na dalili na imwe ni ici dawa icio ndakanywe ndigitari no wokumwira uria gwika good muthuri wakwa akoretwo ni agite TB maita meri akahuthira dawa na agacoka akahota agacoka akahona no mweri ucio rahitukire ri ni aragiire na thina wa gukorora thakame ucio ni thina uriku thina wa gukorora thakame ni thina twitigagira muno tondu thina uyu ri wahota gukorwo na itumi nyingi number 1 mutumi kiria kinene muno gituma mundu akorore thakame ri hematase ri yagirirwo ni 1 no akorwo ringi tondu ena nyamu twita bronchitis ni infection na irritation ya tumiferedi turia tutwaraga riera number 2 no aikona TB na no akona cancer ya mahuri mundu uyu agirirwo ni athie thibitari ndigitari macokere gikorora mundu uyu athie thibitari asekwo mbica itago chest no nginye ko CT scan arorwo kana hihi niki kurathi na mbere CT scan igikorwo inonania nyamu igwitwo TB ri no nginyone pulmonologist ndigitari othomeire mahuri twahota guthie kwa nyamu cita bronchoscopy na niga kamera kuingirio thiini na hangionekana undu ri kanyama ni karumagwo so ndagakire na ndageke atia tondu TB twingi kosi thakame kwina indo nyingi muno ingiaya gukorwo muthuri wa kigia na ki na muno angikorwo ni ena nyua thigara tondu anyua thigara ni makorwo me higher risk ya mirimu ino ingi athie thibitari onwo na to chest x-ray no ikianjio hau to infections no igeceko na TB no ni ekwenda gwikwo CT scan niguo agicoke na uyu agikorwo ni agite TB maita maingi ona ni ona thakame ri please are kuone ndagitari wa githuri pulmonologist mamurore maincio gutie kindu kingi turamis okay ndagitari geithika kuma hindi ria ndathambirio nda nyumite ihu ona mundu aheana uhoro wake akoiga atiriri nili develop a very sharp pain kwa my intestine ikitokea kwa njia ya choo for a few minutes kisha inaisha. It's been 5 years. Well, negerirwo ni tuonete kesi ona twambe twire andu aitu mamenyerere muno tondu mutumia auma ndari kuga miscarriage ri ndingi ni athiaga kerwo ni gugithambio tondu no akone ge miscarriage ri no akiheo dawa kana ringi angihura ultrasound ne kana ndari na kindu twita retained product of conception ni ndeto icio ciothe ni ciauma ri ringi ndekunidi maundu maingi no agikorwo na retained product ri athambio ri ni kwenda thambirio thibitari at least thibitari iramenyeka na ni ndigitari muthomu in rare cases complication ile cases handlagwo ni gynecologist. Now the problem is rege, you know, I don't think 5 years down the road ni thina ucio wa uria thambirio ni kwenda thie kwa pap smear ni kwenda thie seko high vaginal swab no nginya kwa pelvic ultrasound na ni to some extent mundu gietwo miaka 5 na MRI ya pelvic no ekwo tuthengie mathina mange maingi hau atiriri ndagitari yes mathaa maitu marorire guthira reke tucokie kiuria kingi kimwe kirauga atiriri what could be the cause of having warts around the area of the buttocks? Aha. Kiuria kukihana reke nabe gora no yo kujuri in box he njira ya kiorori twambe tuge ri he uimbo meri makoragwo uimbo iri koragwo hau most common tuonaga ni hemorrhoids na hemorrhoids ni inflammation kana ni dilation ya mikiheo i hau iyo kaingi tu what iyo no kimirora ni onekanaga na iria tuonaga ni iria citagwo external hemorrhoids ni hari nyamu twitaga warts
Condyloma acuminata niguo tucietaga na ici nicio genital warts na kaingĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ na cioka rĩ nĩ cithiaga kĩga-inĩ kĩa ciari kĩa mũndũrũme na kĩa mũtumia no nĩ ciendete handũ hena mucosal lining na njĩra yake oneka atĩa na rĩngĩ virus igĩkosagwo nĩ virus ĩno twĩtaga human papilloma virus rĩ yoka yaharũrũka yathi hau rĩ nĩ thiaga na area ĩyo na harĩa yathi amenye ona no irehe cancer njĩra-inĩ yo ciari ya kĩoro nĩ irehaga cancer na hau so nĩ infection ya virus ĩtagwo human papilloma virus ũkagĩa na genital warts iria twĩtaga condyloma acuminata na ĩno nĩ ekwenda thiĩ thibitarĩ ndawa nĩ ĩthiĩ ĩrutwo ĩkwo biopsy kaingĩ ikoragwo ciĩ kĩndũ twĩtaga cauliflower nĩ gĩkori kĩrĩ gĩkoni gĩkũragio gĩkahana ta kĩhũa kapachi ya ihũa one gĩgakorwo hau gĩgacoka mũndũ ũyũ rĩ tũngĩthi tuone nĩ nyingĩ rĩ nĩ athiaga ikarutwo na rĩngĩ nĩ ciĩtagwo nĩ irĩzagwo ithenge na rĩngĩ nĩ ihakagwo ndawa ĩho na ĩruo hanini ĩyo nĩ cinaga na mũno mũno nĩ cicokaga mũno the big thing nĩ ikosaga cancer ya njĩra ya ũciari cervical cancer na especially iria twĩtaga subtype 16 and 18 nĩ ikosaga njĩra ya kĩoro cancer na harĩ arũme rĩ nĩ ikosaga cancer ya njĩra ya ũciari ya mũndũrũme iria kaingĩ ingĩrĩka rate nĩ ũkoraga mũndũ nginya akĩrengwo part ĩyo ĩna cancer atiriri ndagĩtarĩ tũtigũcokia kĩũria kĩngĩ twa mathaa maitũ nĩ mathirire warts icio rĩ nĩ indo irathiĩ asa nĩ ta makuno makũrĩte hau nĩ tũmunyamũ tũkũrĩrĩire icio itithiaga na itirĩ ruo na ti ndune ndagĩtarĩ tuge ũhoro okay tukarutia hau aramithie nĩki njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũnjĩta twarĩria andũ aitũ na especially nĩ ũndũ wa andũ aitũ gũtũthikĩrĩria thibitarĩ nĩ ngoragwo thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center twĩ harĩa wahĩtũka rwako rorete Ndenderũ gatagatĩ ka Gacarage na Ndenderũ na mũndũ ũngĩtwenda namba itũ ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na also nĩ tukao Facebook St Peter and Anne Medical Center na nĩ ngatho njokie ngatho mũno asante sana ndagĩtarĩ wacoka tũgeithanĩrie nĩ ngũgeithania ithuĩ tũkiuge ũhoro ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ asante sana Ngai atũkinyanĩria tũcemanie rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhangĩra have a good evening na nĩ njĩtagwo ithe wa Irimũ bye bye Inoro hwainĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 355 nĩ maikirio ngono icigo-inĩ itiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano mĩhang'o ya ũkui na wonjoria tinde thararĩte icigo-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra wagagu wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na tabarĩra-inĩ ĩyo Toku tũkũmũrĩka mendekithie marĩa mahĩtũkirio na marĩa maregirwo ndereti-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ. A total of 355 arrests were made in connection with the demonstrations. Dakika kidogo tukastukia mtu amemwangukia ambaye alikuwa na rastas. Baada ya huyo jamaa kumwangukia, DCI polices wakamshika na wakamuingiza kwa Subaru na mpaka sasa hatujui ya kwamba Jonte amepelekwa wapi. The government should know that they might kill us but they cannot finish us. They might give us the peanuts that they are giving out, but remember the pain in our house will always remain there. Ondu aguri matinoka ona ni urora ugu kubana ona aguri gutire riu guku no kwinyitia ogwo tukendia kamwe twiri. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 355 nĩ maikirio ngono icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen ũheanire ũhoro ũcio
akiuga mbeũ njĩthĩ acio maikirio ngono kaunti-inĩ itiganĩte ta Nairobi, Kajiado, Kiambu, Murang'a gatagatĩ ga kaunti ingĩ. Na Murkomen augĩte arĩa maikirio ngono nĩ makarokio igoti-inĩ na thitango itiganĩte ta cia ũici na gũthoga thayũ wa mũingĩ ta ũrĩa Mũrikitũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Mirurungano iyo itabanirio icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ya kũririkana mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya mirurungano ya Juni tarĩki 25 mĩaka 2 mĩhetũku mwaka-inĩ wa 2024. Ona thengia wa kwaga kwanĩrĩrwo ikuũ o ciothe mirurungano-inĩ yo mũthĩ, andũ 355 nĩ maikirio ngono mirurungano-inĩ yo icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri. Consequently, a total of 355 arrests were made in connection with the demonstrations, and this is a developing case. It could be more than the 355. Kulingana na ripoti ya borithi, andũ 68 maikĩirio ngono mwena wa Kitengela, gũkuna wangĩ 7 magĩikio ngono mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. They will be brought to court to face various charges of robbery, vandalism, road obstruction and attempted stealing. Mirurungano yo ĩrĩa ĩgũbangĩtwo kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo nĩ maabitha a borithi, arũrũngani arĩa mekwendaga kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ magirĩrĩirio nĩ maabitha a borithi, gũkuna arĩa maingĩrire gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi maikio ngono orĩo. Mũnini wa Inspector General wa borithi Gilbert Masengeri nĩ ateteire ikinya rĩa kũiga nyambo barabara-inĩ iria cingĩraga mũciĩ wa Nairobi, akiuga ikinya rĩu nĩ rĩteithĩrĩirie maabitha a borithi kũgirĩrĩria arũrũngani oro ũndũ ũmwe na ekinaĩ kũingĩra mũciĩ wa Nairobi. Jambo tu ni kwamba ile kitu inaelekea ni kuhakikisha wale wanaandamana wanalindwa mzuri, wale wana nia mbaya hawaingiani na wao. Ndio sababu naona maybe ukiona gari inasimamishwa na kuangaliwa, wanataka kuona wambeba silaha, wambeba kitu mbaya, ama wako na watu kadi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkuire kana mũndũ agurara ona kana indo cia thũkangio hĩndĩ ya mirurungano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa makuire mirurungano-inĩ ĩngĩ ya mwaka wa 2024. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen waheanĩte ũhoro ũcio akiuga thayũ nĩ ũgacĩrithirie guothe bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100. Akiaria na andĩki a mohoro, Murkomen augĩte ũhotani ũcio umanire na wĩheani wa honge cia ũgitĩri kũrĩa ningĩ atũgĩrĩtie ya Kenya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthingata thayũ. Generally, I want to say that I commend Kenyans for the peace and going about their business. I also wish to report that no widespread cases of looting, vandalism, skirmishes or injuries were reported in the country in relation to today's demonstrations. This is not only commendable, but also testament to the maturity of our politics and governance. Today is a proof that when demonstrations are conducted in accordance with the provisions of the Constitution, peace and security are guaranteed. This is the political culture we should encourage to promote as a country. Na andũ a bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũmũthĩ nĩ maigĩrĩire mahũa ma kĩririkano cikaro-inĩ cia mbunge harĩa mbeũ njĩthĩ amwe makuĩrĩire thutha wa kũhũrwo rithathi. Maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori maugĩte marĩhi marĩa thirikari yambĩkĩte kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ matingĩigana kũmagiria maithori na ruo rũrĩa makoragwo naruo ngoro. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mĩrũri ĩrĩa yuma na itanya rĩa kũhoreria ngoro na kũhe mwĩhoko bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 65 na arĩa makuire mĩaka 2 mĩthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna. Kũrĩ bamĩrĩ ici mũthĩ wa kĩririkano noguo ũtũire ũrĩ kĩrĩgĩrĩro kĩao thutha wa gĩcinga kĩa mwĩhoko kuonekana ta kĩahwererekeire. Josephine Onyango, mimi ni mama Kennedy Onyango. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu angalau nitamsamehe.
Tafadhali leo tuache na amani, kumbuke watoto wetu. Kwa majina naitwa Caroline Mutisia. I came to honor my son. Serikali awache tu leo tuende tuweke fulawa na msumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimweke kitu hata pale amelala atakumbuka. Family iria itanahota gukinya guku mucii wa Nairobi cianyitanira na aruna ona njira ya gukinyereria kihoto. Uyu ari ni Johnson Mutisia, ithe wa Mutigaire Erickson Mutisia. Sio ati tulipwe pesa, haja yetu ni kwamba kama Wakenya tumeamka na tunataka kitu fulani ifanywe, serikali tafadhali naomba mkuwe mnatusikiza, sio kuua. Hari icora riri ria kiririkano, family ici nyitanire na atongoria a mwaho wa mung'ethaniro hamwe na ateteri a ihoto cia umundu. Ni matungirwo ni muhinga wa mugiko wa maabitha a borithi aria mekumagiragiriria gukinyaniria itanya riao makigeria kumahamurithia na ngari yuma na inegene. No muthia wa uhoro mahota gukinya nja wa cikaro cia mbunge mari na itanya o rimwe tu ria kuigirira mahua haria ciana ciao cioragirwo. Tafadhali mara 100, najua mliua mtoto wangu, naomba tu niweke tu flower hapo na nirudi tu nyumbani kwa imani na kwa hekima yako. Hivyo tu ndio nimeomba. Tafadhali polisi, sisi kawazini wasasi hatupe wananiambaya kwa vile mnaona hakuna magumu hapa, hakuna magumu yao. Maua tupeke na wasini turuhusu kuweke maua tu alafu tuendeze. Muthia wa uhoro ritana riao riuma o rimwe tu guthing'iriria thirikari ikinyanirie kihoto. Kindu kia mbere thigari acio mauragire ciana mambe manyitwe matwere gotire movwe niguo aria engi mathome kuma kwao. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njetagwo Sam Njuguna. Na tukiamba utigana na icio tuthie nginyagia mwena wa Githurai 45 kura gwatinda nditimurano gatagati ka maabitha borithi na ikundi cia nyanake ira cikuboraga hetukiri mwena wa Githurai 45 barabara-ini nene ya Thika Super Highway. Maabitha borithi aria mauma na nguo cia borithi na angĩ mauma na nguo cia raia ni manyitanĩire kuharagania nyanake icio na ndogo ya kuruta maithori kuria matindikanie nacio nginyagia cikaro-ini cia muingi. Na tore modikito Jathan Kamau aratariria mihango ya wonjoria no kuine thararire kwa ihinda iraya mwena ucio wa Githurai 45. Orita ringi gwatinda nditimurano nene gatagati ka maabitha borithi na ikundi cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Githurai mwaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Nairobi. Anake acio marekwirwo mekwenda kũhũthĩra mweke wa mĩrũgano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka wa 2024 gũbora hetũkĩri barabara hamwe na nduka cia wonjoria. Na hĩndĩ ya gũkinyĩra mathaa ma thaa 8 ciugo cia andũ gũborwo marĩ barabara-inĩ ciongerereka, ũndũ ũcio ũginya maabitha borithi angĩ matarĩ na nguo cia wĩra na angĩ makĩhũthĩra nduthi mũthemba wa bodaboda kwambia frigisheni ya kuharagania mbeũ njĩthĩ acio. Borithi acio makorio makĩrũmĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio nginya matũra marĩa gũikaragwo mwena wa Githurai gũkũ magĩikia ndogo ya kuruta maithori huku andũ matiganĩte makĩnyitwo. Jonte hajafanya kitu yote kwa sababu alikuwa tu na bendera yake ambayo alikuwa amebeba. Dakika kidogo tukastukia mtu amemwangukia ambaye alikuwa na rastas. Baada ya huyo jamaa kumwangukia, DCI polices wakamshika na wakamuingiza kwa Subaru na mpaka sasa hatujui ya kwamba Jonte amepelekwa wapi. Leo siku ilikuwa ni siku ya makumbuso ya vijana, hatukuwa siku ya kuandamana kuleta vita. Maabitha borithi kuma honge itiganĩte makĩgacĩrithia frigisheni mwena ũyũ gũkũ nayo ndege ya kĩbĩrĩrĩki ĩkĩũrũra rĩera-inĩ gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩru. Nduka nyingĩ ciatire cihingĩtwo mwena ũyũ na gũkũ no ngari nini cikuonekanaga barabara-inĩ. Ũmũthĩ rũcinĩ tene maabitha borithi marokire gwĩkĩra mĩgĩko thĩinĩ wa barabara ĩno na kũrigĩrĩria ngari cigũthia taũni gatagati Nairobi. Niliamka kitu 6 nilipata barabara imefungwa, watakunga wamefungia hapa, Kasarani wamefungia Allsops, so hakuna mahali unaweza. Sema kweli wametukosea na tunaona ni kama wao wenyewe ndio hata wanafanya hii situation ya maandamano escalate kwa sababu hakuna wenye tunaweza sikizana. Hakuna maandamano, watu waingie kazi, alafu kuamka asubuhi washatufungia njia zote, hakuna kuingia, hakuna kwenda Nairobi, hakuna kwenda Githurai, washafunga. Andũ makuagwo nĩ ngari ici hamwe na bodaboda magĩtetia ikinya rĩu rĩa thirikari makiuga nĩ rĩkorirwo rĩkĩhĩnga mĩhang'o yao. Mimi ni mkazi wa Ruaraka constituency, anafanya kazi kule upande wa Ruiru bypass, na kufika hapa Roysambu hapa ndio mimi uchukua gari, and kufika nimeona polisi wamekuwa deployed kila mahali, hakuna magari, na kulingana na vile serikali
walituambia jana, walituambia mambo itakuwa sawa, lakini kwa sasa hakuna hata magari. Serikali imetufanya tusiende kazi. Yesu ni confuse watu. Shughuli za watu mingi zimekwama juu ya hiyo mambo sasa. Hadi na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Na mihango ya ukui ni thararire na njira nene thutha wa maabitha borithi kugathika nyambo cigiriro-ini cia mucii wa Nairobi hamwe na matura-ini maria mariganitie na Nairobi, na andu aingi maumanirie na guthie maguru, angi makihuthira nduthi gukinya mawira-ini mao thutha wa ngari cia ukui wa muingi kuhundurwo ni maabitha a borithi nyambo-ini. Mwandiki-ini na Kamukwa na watinda akirumanira na icio. Nyambo, ngari cia maabitha a borithi hamwe na rori cia guita mai ma mwithwa nicio maabitha aya mahuthirire kuhinga barabara nene cia kuingira guku Nairobi. Ngari cia ukui wa muingi ikihundurwo kuria Shaima na iria cigwitikagirio kuhetuka ikihurwo birigicani-ini maabitha aya, uthii wa muingi ukiharagana na gutigirira ati gutire mundu tetekeretio uraingira gatagata-ini ka mucii munene wa Kenya Nairobi. Wenye wanaumia ni mtu kama mimi. Mimi hiyo gurudumu ya hiyo gari isipozunguka watoto hawezi kula, hawezi enda shule. Mahitaji yangu yote hakuna inaweza fanya. Na hii barabara ndio inafanya watu wakule hapa ndio tujisaidie. Sasa mimi naomba tu kama ni mzuri serikali akae na vijana, kama iko shida wasuluhishe ile maneno iko na waongee waelewane kuliko kufungia. Sasa kama hao wenye nimebeba hapo wengine walitoka Rwanda wanakuja Kenya. Barabara nene ya kuma Naikuru guthie Nairobi, maabitha aya magwikirite nyambo ciao matura-ini ma Rironi, Uthiru, Kangemi ona Westlands na kuria na rori cia gukua mirigo cietekerirwo kuhetuka nyambo-ini icio thutha wa guthurimwo ni maabitha aya. Kama mimi nilikuwa nasafiri nifike Nairobi ndio nitoke Nairobi niende Mtito Andei, lakini kwa sasa kulingana na vile hali ilivyo inaonekana sitaweza kufika kweli. Wagi wotungata wa ukui wa muingi ugicungrira thii gwetha njira ingi cia gwikinya mawira-ini gwataona gukirania kuma itura-ini rimwe nginya riria ringi, amwe makihuthira mithikiri, nduthi na thafari ndaihu cia maguru. Nimetembea all the way mahali nakaa huko Kikuyu na mguu, sioni gari yoyote ya kunibebe nifikisha kazini. Katika umri wangu huyu mkubwa Mungu amenijalia kuendelea kuishi. Sasa nimeteseka, nimetembea, sioni hata gari yoyote. Kangemi mahali tuko na tumetoka Thogoto miguu mpaka Mbadogoro haraka. Hii maisha tujui inatupeleka namna gani. Na tunaenda mguu, lazima tuende mguu sababu kesho lazima nimpeleke aende Mwingi Kitui. Mahali unazikia sasa kuna shida pengine. Ni undu uria ucungirire biashara nyingi kurugama, ahuri biashara magitara hathara, thirikari ikiorotwo ni kwaga kuhingia kiraniro kiayo gia kureka mihango ya oro muthenya guthie na mbere matura-ini na maria mari kaunti-ini ya Nairobi. Tuseme leo tumehesabu hasara kama ya 1400 leo. Ari na mucio wotugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, ni Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Na riu tukiuma guku mucii wa Nairobi tuthie kaunti-ini ya Kajiado, na mihango ya oro muthenya nicokereirie mathaini ma hwaini wa muthe tauni-ini ya Ngong'u mwena wa Kajiado ya rugongo thutha wa wagagu uria watinda wa mirurungano ya mbeu njithi, na onjoria a miariro ni macokire maruta indo ciao nja ya thoko o ta mutugo mathaini ma hwaini matari na wagagu, kuna no maabitha borithi no marathie na mbere na kuhura miriungo ya kugacirithia ugitiri mwena ucio. Mwandiki wa Shuka wake aliyetinda tauni-ini ya Ngong'u na ni aratariria. Tunataka tueleze ule mtu ambaye ako na biashara yake, duka yake, ule anajiona yeye ni mwananchi ambaye anajifanyia biashara yake, anakula jasho yake na anataka afungue kesho. Nataka tukuambie ufungue biashara yako, ufanye kama kawaida. Kiraniro giki kia maofitha a ugitiri Ngong'u Kajiado ya rugongo gia kugacirithia na kugitira indo cia muingi o muthi riria gugutanyitwo gukorwo kuri na mirurungano ya kiririkano kia aria mateire mioyo yao mwaka-ini wa 2024 hindi ya mirurungano ya gutetia mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2024-2025 ni gikinyanire kuria maofitha a borithi rungu rwa OCS wa Ngong'u Jacob Dunda matinda makihura miriungo gutigirira gutiri urathoga thayu wa muingi. Ona gutuika mihango ya ukui ni kururirie na biashara nyingi gukorwo itare hingure, gutiri uthukangia ona uriku bandikithitio. Gutiri na thina tondu uria ukorwo na mathina ma buruga thaa ici gutiri. Ona gutuika ni undu wa guoya wa andu guthukirio indo ciao uria manathukirio na mahingite mawira. Riu mawira mahingitwo kidogo. So katuge ni turahope ni gukorwo muthe kwina thayu. Biashara thaa ici ri ti njega tondu gikorwo mirango ni mihinge na ingi ni hingitwo ni mirango minini. Andu othe no turetigirwo ndi mwana
na biashara na no ndiretigĩra tondũ rĩ nĩwona rĩu watakio rĩ thaa ici njũkĩte hau stage gũikia maitho nyone ũrĩa gũngĩkorwo. Ikundi cia nyanake iria ikwĩyumĩrĩtie gũthakĩra mũbira thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ciumanirie na gũtharario. Nimekwambia leo tupigiana. Hakuna tiaga itatupa leo. Hakuna mtu atatupiwa tiaga. Hakuna risasi itapigwa. Hakuna blanks itapigwa. Mpira nitapatia nani? Tiaga. Ni sawa. Lakini ukiona mtu ambaye anakaa kama atumiwa kitu, talk to him. Mwambie boss, wewe tafuta shida, shauri ya. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, mĩhang'o ya oro mũthenya yacokereria kuma thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ, kũrĩa onjoria a mĩarĩro marutire indo ciao nja wa thoko, ona gũtuĩka maobitha a borithi no mekwambĩte kambĩ yao kuo. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na onjoria taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte gũtharara kwa onjoria oro ũndũ ũmwe na hatharĩra matinda magĩtara mũthenya wothe kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa uma kuo wĩgiĩ mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mĩaka 2 mĩthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa 2024. Atũra Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi aratarĩria maabitha a borithi no matinda makĩhũra mĩriũngo ya kũgacĩrithia ũgitĩri taũni-inĩ icio. Ithine cio ciuma maandamano andu gutia andu mauma maandamano nginya ibana ti kubingaga barabara tondu aria maandamanaga umuthi gutire tondu ona ngari gutiuma ngari ona nicio ikuaga maguns kurumirira mirurungano ire gwititio muthenya wa umuthi avuri ya biashara matina korwo makiruta biathara ciao na njira iria yagirire na mangi makorwo matekubingura guku angi magitarĩria kira kiuma kinene nĩ mbũtũ ya borithi. Thare cia thukwa muno no borithi cima nyingĩ andũ matena roka wĩra gũtigĩra kũthi wĩra nĩ gũthũkia indo ciao. Na arĩa makoragwo magĩũka kũgũra indo makĩria taũni ya Kagio, Ngurubani, Kutus, angĩ matigũkoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga makiuma mwena wa Nairobi na angĩ makiuma mwena wa Embu matikũingĩraga mwena wa Kirinyaga thutha wa gũkorwo nginya ngari cioku itiuma kuo. Tondu aguri matinoka ona nĩ ũrona ũguo kũbana ona aguri gũtirĩ rĩu gũkũ no kwĩnyitia ũguo tukendia kamwe twĩrĩ ngwendagio kamwe o kamwe no Ngai nĩ mwega kwa mũreithite kwega gũkũ nĩ kũru tondu gũtĩ marigũ gũtĩ wĩra nĩgona tũrenda gũcoka ya mũciĩ. Thĩinĩ wa gũkorwo mbũtũ nene ma ya borithi nĩ kuonekaga kũndũ gũtiganĩte gũtinakoragwo gũkĩũmĩria ciĩko cia wĩkinaĩ kana biathara gũkorwo igĩthũkio o tiga taĩri nyingĩ ikorerwo ikĩonekana mwena wa Kagio bakuhĩ na rũĩrwa rwa Mũthambi. Ũboro wa maandamano wa ti mega tondu rĩu muthenya wa umuthi na ni Thursday rubanite tare weekend. Sisi kama Gen Z tulitokea siku ya leo kukumbuka wenye waliaga na tunasema ya kwamba unasikia wazee wakisema ati tusiandamane, bando lazima tuandamane. Sisi ni Gen Z, sisi si wao. Na sisi lazima tuwaonyeshe sisi tunatumia haki zetu, na kama sisi si Gen Z hawa wazee unaona hapa hawangekuwa wanajua finance bill ni nini. Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Atombe tukinyie mirurungano hau na muthenya wa muthi tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mendekithia marĩa marahĩtũkirio ndereti-inĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ĩracokire gũtuĩka watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 marĩa marahĩtũkirio na marĩa marareganirwo namo na itũmi ciamo kwa kũhĩtũkio kana kũhĩtũkio nĩ tũrire kũrĩ na nditimũrano nene gatagatĩ ka atongoria a mbunge ya mwahũ wa thirikari na aruna a mwahũ wa mũng'ethanĩro na tũkĩonana kũrĩa mo matataũkagĩrwo nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ĩyo ya kĩgĩna na nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri na mũtaaramu wĩgiĩ ũhoro wa magoti na oho no tũkorwo tũkĩaranĩria na onjoria a nguo cia mĩtumba arĩa amwe arĩa gwatuĩka nĩ mekũhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna na no twende kũmenya hihi ona mogarũrũku marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna ĩtanekĩrwo kĩrore gũtuĩka watho kana nĩ maramahutia na njĩra njega negatively kana positively noguo ndeto nĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa mũthenya no ũtũme mawoni maku kũgera SMS 22989 na ona twagĩa mahinda no ngũkĩhingũrĩra thimũ tũkĩaria na andũ erĩ kana atatũ rĩu tũthiĩ matũũra-inĩ tabarĩra kana mohoro kĩmũrutio nĩgetha thutha ũcio ona twarĩkia kũigua matũũra maitũ ũrĩa maregariũra nĩguo tũkũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa mũthĩ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ.
Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atumia a ndigwa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ moritio kũingĩra ikundi-inĩ nĩguo mahotage gũteithĩka marĩ hamwe. Rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Evans Chapkea, ũrĩa ũrauga atĩ atumia acio marĩ hamwe no mahote kuheagwo uteithio rĩrĩa wonekana. Mujipange na mujiege kwa groups. Nasikia mko na groups ya 615. Wale wengine tusiwaache nje, wote tuwalete ndani ili tukiwasaidia hata kama ni hiyo kidogo kidogo, kila mtu aweze nini apate. Mwene wao atumia acio adigwa kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ moretie thirikari kũmahe mbeca cia kwanjĩrĩria biacara nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra. Tuheo mbeca cia kũhota gwĩka business citũ no tũteithĩke nĩgetha tũhote gwĩteithia na tũhote gũteithia andũ arĩa mena thĩna, tondũ toithuĩ iki twĩrĩragĩra nĩ tũrĩragĩra. Koguo tũngĩteithĩka rĩ nginya community rĩ nĩ yateithĩka. Arĩa mena ciana nini nao rĩ mangĩcapotwo na kĩndũ ta basarĩ rĩ, na andũ acio anini bado nĩ mendaga kũruta mawĩra mao. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Muingi tauni-inĩ ya Nanyuki nĩ ũkĩrĩire thirikari ya Laikipia nĩ kwaga gũthikĩrĩria arigitani arĩa magomete, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arwaru aingĩ gũthĩnĩka magĩetha motungata ma ũrigiti kũngĩ. Arĩa maumire thibitarĩ nĩ kwaga andũ a kũmahudumia, macokete mĩciĩ, matirĩ mbeca kũringana na bũrũri ũrĩa ũhana, na thirikari itũ nĩ regete kwari na hudumu acio. Nao maoma nĩ atĩ mũgomo ũcio mena kĩhoto kĩaguo nĩ tondũ nĩ hagĩkoretwo na ũgondereru wa thirikari kũpromoti manathi marĩa mabatiĩ korwo promoto. Moritie thirikari ya gavana Joshua Irungu gwĩtĩkĩra kwaranĩria na arigitani aya nĩguo kũnina mũgomo ũyũ. Thirikari ĩgĩtongoretio nĩ gavana ũrĩa wĩho magĩe na gĩikaro tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ no kwarĩrĩria ũhoro ũcio. Koguo tũroria gavana na thirikari yake na kanua kanene ĩtĩkĩre gũikara thĩ na aruti a wĩra acio a thirikari. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Arĩmi mwena wa Moro mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa irio ciao kumĩra mĩgũnda-inĩ kumana nacio gũcinwo nĩ mbaa nene ĩrĩa ĩragwa mathaa-inĩ ma kĩroko. Mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩ ngurumo-inĩ rĩu ona ũngĩhũra kĩbiriti kũngĩakana gwakana nĩ cirahĩire biũ na itirĩ na mwĩhoko. Rĩu ona mbura ĩngiura ndagĩka ĩno tũtirĩ na mwĩhoko atĩ no ciarahũke rĩngĩ. Morĩtie thirikari kũmatũmĩra ataramu a ũrĩmi nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mbaa ĩno ĩrĩa ikoretwo gĩtango kũrĩo kwa mĩaka mĩingĩ. Tũmenye ataramu a mbaa kana no marute ndawa tũngĩhũra irio icio citigae kũhĩa. Tũkũria thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩtũtũmĩra ateithio na gũkũ moke mathime uhoro wa barafu mathima matute mona ndengĩthirai mamenye ũrĩa megũtwĩka na mangĩona nĩ gũthirai matuhe ndawa. Ndeto Kĩmurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ingi matũra-inĩ ũcakaĩte na njĩra nene kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa kansa. Gũkũ kũrĩa thirikari gũkoragwo ĩgĩteithia arĩa makoragwo marĩ na mũrimũ ũyũ kuona nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩrio na njĩra nene o vamwe na nyũmba ciao. Nũnginya wathi gwĩka harambĩ mbeca itiganaga, koguo mũrimũ ũcio nĩ kĩndũ kĩũru na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekuoya na vinya ũhoro wa mũrimũ ũcio tondũ nĩ ingĩaũtuire ta njanga la kitaifa. Angine mugete gĩgĩ nĩ makoragwo magĩtigĩra gũkorwo makĩthima mũrimũ ũyũ. Na kũrathima no mbure bare mũrimũ wa kansa. Gũtĩ andũ mengĩ yumerie tondũ gũthimwa wero wĩna guo kuo tene tondũ ndũrĩ na mbeca cia gwĩthondekithia. So ona gabo gakũragwo te kũmenyekana nĩguo. Ngĩriboti Ndete Kĩmurutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Aya, ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 yahĩtũkirio nĩ ambunge bunge-inĩ ya bũrũri, na gatagatĩ ka ambunge arĩa makoragwo gĩikaro-inĩ kĩu kĩa ambunge 349
Abunge igana rimwe rĩa mĩrongo ĩrĩ na erĩ nĩo mavotire yes kana nĩo maikirie kura ya kũnyita mbaru ndereti ĩyo ya kĩgĩna ya mwaka wa 2026. Abunge 40 arĩa obviously nĩ amwe na mũng'ethanĩro magĩikia kura ya kũregana na ndereti ĩyo. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũmakania makĩria ona ti arĩa mavotire yes kana no na mbere nene makĩria nĩ ya abunge igana rĩa 86 arĩa matakinyire cikorire cia bunge kunyita itemi rĩa gũvote yes kana no. Acio amwe yao marĩ campaign na gũkũ kwĩna by election na gũkũ Kalau, angĩ marĩ nja wa bũrũri, angĩ mehithĩte handũ ũguo macũthagĩrĩrie kũrora nĩ atĩa gũrathiĩ na mbere nigetha matikae gwĩkaranga na mao. No ningĩ kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo na mũrũgamo wake ũrĩ mwega kana wĩ mũru, tiga kũhiũha kana ũhore. Rũgamĩra harĩa we ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgamĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehitha waga gũkorwo ũkĩonania mũrũgamo waku we ndũngĩhokeka nĩ mũingĩ. Na tondũ mũingĩ wathuranire ũgĩtũma na bunge, tondũ ithuothe ngwĩra tũtingĩhota gũthiĩ a Kenya milioni 50 na kĩndũ tũtingĩhota gũthiĩ bunge-inĩ ya bũrũri tũkerũgamĩrĩre na tũgethondekere mawatho. Nĩkĩo tũthuraga abunge aya mathiĩ cikarũri iria cia bunge kana nyũmba-inĩ icio cia icirĩro nigetha makahota gũtwara meciria na mendekithia maitũ kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge, makauga ndĩrarĩ gwakwa gĩcigo kĩa bunge na andũ akwa maranjĩrire ona nona kana hena kaũndũ ndĩrona karagia andũ a gĩcigo gĩakwa kĩa bunge, noguo nĩ ndatemania mũtaratara wa watho nigetha ũteithĩrĩrie kũgacĩrithia tũmaũndũ tũrĩa tũkĩhinyĩrĩria andũ akwa. Okorwo ti ũguo ndĩrona mbeca iria mũingĩ wa gwakwa ũrengagwo irĩ ta magoti thirikari nene ndĩracihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No ithuĩ ngwĩciria bunge na 13 nĩ gũthiĩ in record as one of the most useless parliament nĩ ũndũ wa kwaga mĩrũgamo. Ũgakora atĩ andũ nĩ mathombocania, andũ menyaga opposition nĩ na kũ, andũ menyaga thirikari nĩ na kũ, nĩ conglomerate ya ona ndũngĩmenya nĩkĩ. Noguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mũrũgamo. Nakĩo hingo ciothe kwĩragwo gĩkaigua mũndũ etwo fence sitter, nĩ mũndũ ũikara harĩa karũgiri-inĩ ũguo acũthĩrĩirie ekũgwa mwena ũrĩkũ, nĩ mwena ũrĩkũ wĩna ngahĩha, nĩ mwena ũrĩkũ wĩna thayũ arũge guo. So kau nĩ kaũndũ gatanonania mbica njega, na ngwĩciria harĩ mũndũ ndonire akiuga ndikana nĩ mũmbunge wa kũrĩa Manyata, arauga next time nĩ gũbatiĩ gũcenjio mawatho ma bunge nigetha hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩrĩrio ũhoro wa finance bill ĩtigae kũhĩtũkagio nĩ simple majority, ĩkahĩtũkagio o ta ũrĩa mũtaratara wa kũ-impeach mũtongoria ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua a-impeachirwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa deputy president. Ũgakorwo nĩ kũrabatarania na namba nene ya abunge makorwo marĩ gĩikaro-inĩ kĩu nigetha o mũndũ aheane mawoni make. Reke tuone nĩ waheana mendekithia maku marega kũiyũkio ta ũrĩa tuonire speaker wa bunge ya bũrũri mũthuri wĩtwo Moses Wetangula akĩregana kana agĩturn down mendekithia mamwe marĩa mendekithĩtio nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. Haya, hau ti ũtuma mũthenya wa mũthĩ tũramũrĩka mamwe ma mendekithia marĩa marahĩtũkirio ndereti-inĩ ĩyo ya watho ĩrĩa yacokire rekĩrwo kĩrore nĩ president nĩ aratuĩka watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026. Na mamwe ma maũndũ marĩa marahĩtũkirio nĩ bunge, no mamwe marĩa marareganio namo nĩ bunge nĩ ta igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa thimũ gũratuĩka thimũ na ingĩra gũkũ bũrũri-inĩ harĩa we wagũrĩra thimũ wa mĩaki ũguo nĩ ũrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Bunge nĩ yacirie na ĩkiuga watho ũcio nĩ ũbatiĩ wambe weherio nĩ tondũ excise duty nĩ ĩbatiĩ yeherio kũrĩ thimũ icio njerũ hĩndĩ ĩrĩa wahingũrĩra, nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ kwĩna digital inclusion, mũndũ wothe nĩ ahota kũingĩra kũgĩa na gadget ya kũhota kũmũteithia kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agagĩthũkũmĩra kana akĩgĩa agĩkorwo akĩrĩ na njĩra njega ya ũkinyanĩria na andũ arĩa angĩ. Harĩ watho ũngĩ, harĩ kaũndũ kangĩ kendekithĩtio ka gwĩtĩkĩria rũhonge rwa KRA rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rũkoragwo rũkĩ access rũkorwo rũgĩkinyĩra kana rũkorwo na watho wa kũhota gũkinyagĩra nginyagia nyamũ ciaku cia returns ciaku atĩ ona no ihote gũpopulate handũ hawe file returns atĩ yo nĩ kũhota gwĩka ũguo automatically, na ũngĩtuĩka nĩ wagĩa na mbeca kũratuĩka nĩ watuĩka ndũrĩhĩte ũkamba ũkarĩhaga kĩgĩna kĩigana ũna
nigetha muthie na mbere na gucira macio maundu mothe mawatho macio mothe mahinya macio menda kuheo KRA macio bunge ni yeheririe. Uhoro naguo wigi wa mitumba ni umwe ukoretwo ukigia andu aingi muno tondu matirataukirwo muno niki gwatuikaga uhoro wa mitumba hakorwo na igoti ria 5% ria customs ni undu hindi ria mitumba ngucia mitumba irengira kuma mabururi-ini ma nanja gikinya kuria poti kamba ikaringo 5% mundu ucio na atendetie na ndeto ni ateanirio no mamwe ma maria mahitukirio ni uhoro wa 15% tax on resident multinational corporations. Ni gwiciria mutaramu wa maundu megi kigina ni gututariria wega ino ni kuga atia na ni ya bata na kihari bururi ni tondu gwiciria manyumba maria makagwo ni andu maikaraga ringi mabururi-ini ma nanja na maundu ta macio no ni gututariria ni tondu ni ndigitaukirwo wega muno ni uhoro wa magoti na ndingera ukuhingisha nikio ngureheire mutaramu nigetha tuteithie tutaukirwo turi hamwe. Hari na igoti ringi riendekithitio ria ciringi ria kuri SMEs na rio ni ria reganirwo nario uhoro wigie pension tax exemption ni ahitukirio uhoro wa kwehereria marihi ma mokoro-ini igoti na ko kaundu kau kara kendekithitio ni gateanirio na gwituika riu ni gwituika ati igoti riu ni rikweherio ria rikorwo rigathikirwo mbeca cio koro-ini. Muthenya wa muthi tuko tukiaraniria na mheshimiwa CPA Kigonjenga ari na mwandiki Werũ wa Mwangi no gututariria horo wigi maundu macio ndakwira hau ndahunyahũnyirira uguo itondi ndire mutaramu nake Johnson Muriithi nake kuma kura county-ini ya Kirinyaga aturehere endia a mitumba mbere ya ona ndomete ndomereri ciaku ni tondu ndenda wambe utaukirwo kira turariria muthenya wa muthi ndenda twambe turehe Werũ nigetha turehere mheshimiwa Kigonjenga CPA ndagitari nigetha ambe tuteithie gutaukirwo ni maundu mariku macio marahitukirio na ni mabata kuri ithui na ni maundu mariku macio maragwithirio na korwo ni marahitukirio hihi ni mangira tuhinyiririe. Werũ wa Mwangi turehere mheshimiwa ndagitari Kigonjenga ambe tuteithie gutaukirwo mbere ya tuheanite mawoni maitu. Jeff Muga hwaini wa muthi turaraniria na mutaramu wa kigina na utonga wa bururi na uyu ti mugeni thiini wa mitambo ya Inoro etagwo ndagitari Kigonjenga. Na ndagitari karibu sana thiini wa tabarira itu ya utauku hwaini wa muthi tukianjiriria ri no nyende utuhe ithagumia kana kindu twitaga review ya maundu mamwe ma maria marakorirwo thiini wa watho wa mwaka uyu wa kigina na mena bata uriku thiini wa muturire wa Mukenya. Jitagwo mheshimiwa Kigonjenga, daktari Kigonjenga. Finance bill mutatara na njira ya kiwatho iretukagio ni bunge thutha wa kungania maoni ma Kenya na thutha wa proposals cia thirikari nene kunganio. Koguo thirikari nene ireha proposals cia uria makwenda bururi uikare na budget yehuane na njira ya meharirie gutumira nigetha monganie mbeca cia finance budget. Ona yoka thiini wa bunge gacoka gaikirio wa Kenya na wa Kenya magaicoka magagirutarira wa gukiaria magakiaria uhoro gacokio bunge gakihetukia na president agekira kirore ugatuika watho. Ni medekithia mamwe mariko maria marakorirwo magikihetukio thiini wa watho wa kigina thiini wa bunge. Maundu mangi twagirwo ni kumenya ni ati ni kuri absent landlords kana andũ mataikara Kenya mari nyumba cia magoti metagwo non-resident rental income earners na ni marahirwo igoti riao riria maririhaga na nyumba icio matigaga ma invest Kenya makaima nja ya bururi. Ucio ti undu muru tondu ona indo icio ikiro thiini wa Kenya andu aria makoragwo mena betting that is karata na ni marahirwo digital tax. Koguo ona ucio to undu muru tondu na karata ni kaingihite Kenya na no undu ukiagirirwo no gukiaga gwikumio muno nigetha andu aitu matigage gwituika ati no karata kila siku ona go turaiga ati tikoru. Ni turakimenya watho ndukihitukagio wi wothe ni maundu mariko ungiuga marari na bata muno na maria marakorirwo makiregwo
kuhitukio thini wa watho wa mwaka wa kigina. Mwaka wa 2026 tũrarĩ na finance bill ĩrĩa ĩrarĩ nditũ mũno harĩ a Kenya. Mwena wĩgiĩ magoti ĩraigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagũra na marĩthiti maya maretwo e-TIMS, gũkoneka ng'ania wa ng'ania nĩ athiĩ kũndũ nĩ agũra, ng'ania wa ng'ania nĩ athiĩ kũndũ nĩ agũra kĩrĩa kĩngĩ, nĩ arĩa, nĩ anyua. Ndeto icio ciothe ciathiĩ gwa KRA na marĩkia kwanĩrĩra thutha wa mwaka ũmwe wathira, kahũthĩra percentages ciao gũkũhe igoti, nĩyo na gĩthũngũ twĩtaga pre-populated data, na magagũcharge igoti. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũru mũno na mũritũ. Kwanza arĩa andũ arĩa matarĩ na accounting systems, matarĩ na mĩtaratara na mĩbango ya magoti, nĩ tondũ ta rĩu mũrĩ mũnini angĩthiĩ kũndũ athiĩ agũre kĩndũ aheo e-TIMS, ndeto ĩyo yacoka yoka ciothe ciaturanĩrwo erwo ahũraga biacara etio percentage ya mahũthĩro mau, no ũkorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ na rĩngĩ ndoĩ atĩ nĩ kũrĩ assessment ya ima, atĩ nĩ kũrĩ koragwo na thikũ cia object na process ya objection nginya appeal ĩgakorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Thĩinĩ wa mendekithia marĩa marakorirwo makĩhĩtũkio watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna-rĩ, nĩ sectors irĩkũ cia economy cigũkorwo cikĩgunĩka na njĩra nene? Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa Nairobi Stock Exchange kweheria mĩtaratara also ya kũhũra magoti kĩrĩa wona from the Nairobi Stock Exchange, na kana kĩrĩa shares ciaku ciakora nakĩo for the Nairobi Stock Exchange. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno wa kũruta capital market. Capital market nĩ njĩra ya kũngania mbeca, na kũngania mbeca ona mũrĩkia kũngania mbeca icio mũgeka maũndũ mega ma bũrũri na mũka-invest thĩinĩ wa bũrũri. Capital market nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya kũiga mbeca nĩgetha bũrũri ũkũre. Rĩrĩa mareheririe magoti mau onaguo no marekire wega mũno, koguo to maũndũ mothe moru. Ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ handereti ĩno nĩtũrakĩmenya atĩ watho wa kĩgĩna ũkoragwo ũkĩtĩra mendekithia ma ũrĩa igoti rĩingĩ rĩgũkĩũnganio makĩria. Hihi nĩ maũndũ mamwe marĩkũ marĩa marakorirwo magĩkĩhĩtũkio na mangĩkorwo magĩkĩhutia mũtũrĩre wa mũkenya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na gũcũngĩrĩria hihi ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩkĩambatĩra? Kĩrĩa ingĩkiuga ona mbeca tuongania, kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ kũrĩa ithiaga. Kono igitĩrwo kuna finance bill ũke na njĩra nene ya kũhota kũrikavaga mbeca icio within the year iria ciaiywo na cianyitwo thutha wa ku-exhaust maũndũ marĩa mothe magĩciaria na kũgĩa njĩra ya kũ-penalize andũ arĩa maiyĩte. Ngwĩciria hihi no ũkorwo arĩ wega mũno makĩria kũgitĩra ũici thĩinĩ wa bũrũri, bo thirikari na thĩinĩ wa kaunti na parastatal-inĩ na arrogance ĩrĩa ĩna andũ arĩa mekuo nĩ kũnyihanyiha. Ũguo ingiuga finance bill on that side nĩ ĩrateithirie Mũkenya, ona ngorwo nĩ ĩratigirie haha maũndũ mangĩ ĩrateithirie Mũkenya, tondũ kũragĩrĩire nĩ kuoneka atĩ ona irio cia kũrĩa. Jeff Muga wa Ithera, ndereti yo tũkũmĩtirihĩra hau na njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio. Thengi mũno werũ wa Mwangi na mwecimu wa ndagĩtarĩ Kigo wa Njenga. Gwĩciria ko nĩ gũthikagĩrĩria nĩ waigua, na ndagĩtarĩ nĩ arĩkĩrĩire kuga magoti matirĩ thĩna kũrogotwo o torĩa tũkoretwo tũkiuga kwa ihinda iraya. Thĩna nĩ ũrĩa marahũthĩrwo, na ngwĩciria nĩ ũndũ wa mathora mathiĩte njoe ndagĩka cigana ũna thome ndũmĩrĩri cigana ũna iciga mũita gĩkondi mũkũrũ-inĩ. Hi Jeff, ũhotani mũnene mũno harĩ mendekithia ma budget nĩ kũrĩha athuri a matũra. John Muthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu, cia mawatho macio ndikwaria no ndĩ ũtaũku-inĩ. Jeff, haya thengi mũno mũthuri ti John Muthoga. Hi ambunge itũ nĩ mangĩona ũndũ kũhinyĩrĩria Wanjikũ matimakaga magĩkahĩtũkia nĩ mwanĩki wa mũturiku Mandire. Ngwĩciria arakomenti ũhoro wa ũguo nguga ũhoro wa mbunge amwe matokire matathire kũhĩtũkia watho ũcio. Kenya is a democracy na mbunge makĩria igana rĩmwe nĩ mahĩtũkirie bill nĩ tũiganĩre nĩguo gũtĩa democracy. Ũcio nĩ Mwangangi Musili. Mwara Manchester wa Mountain View arauga Jeff, acio matathire gũikia kura me DCP na UDA na matirenda Wanjikũ amenye harĩa marĩ. Na ngahana ta ngwĩtĩkania nawe Mwara Manchester, tondũ nĩ mũthako wa kanyoni gakwa we hithe. Jeff, nĩ reke thikĩrĩrie ũhũri biacara njigue kana mahihinyagwo ta ithuĩ nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Aya nĩ ũndũ wa mathaa makwa, ona ũrĩa nguga atĩ nĩ nguoya thimũ reke ngwĩre mathaa macio matinjĩtĩkĩrie. Ndĩrĩ tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ tondũ onjoria a mere nguo cia mũtumba nĩ amwe arĩa maraikanagĩrĩrio gweta kamũbira ga tenethi nginya hĩndĩ ĩrĩa ndereti ya watho ĩragĩcirĩirwo na ĩrakĩhĩtũkio. Tũigue kana nĩ moraunire ihomo kaĩ
kana hihi maracenjeirio nguniko na mucakwe kana hihi ni marona mucakwe ucio maraneirwo ya kumateithia ukira nguniko eno marari nayo. Karibu sana Johnson Muriithi turehere onjoria cio. Ndenda kunyitana njira ya ngire munga ithira kuma studio mwena wa Nairobi na otogu akorwo gitarĩria muthenya wa mwetu ukorwo tukiaraniria na aria makoragwo makiendia mitumba. Ndina genire ke makorwo manjire maritwa mao na macoke mandaririe ria meigitwe mbei ya mitumba ni yakorwo ikibica meigitwe atia kwa maritwa njitagwo muthoni wa mitumba kana mso wa mitumba ni uigitwe atia uigirwe mbei ya mitumba ni ongereka thiini wa finance bill ya 2026-2027. Niĩ ndaiguĩte ta ingĩnyua marathioni tondũ ndarigagwo angĩkorwo tene nĩ ndĩragaga kĩndũ gĩa kũhe ciana rĩ gwakinya hau ingĩka atĩa. Wĩtagwo atĩa na ũigĩtwo atĩa mũthenya ũcio? Wĩtagwo Wanjirũ, Wanjirũ wa Mĩtumba kana Wanjirũ wa Mwea kana Wanjirũ wa Sade. Niĩ mũthenya ũcio ndaiguĩte rĩu ta ingĩrwara kwanza nĩ nyambatagia pressure, niĩ ndaiguĩte pressure yakwa yambata mũno ngĩrigwo nĩcio nĩguo wĩra ũrĩa thomithagia mwana naguo njoke rĩu njigua Mĩtumba nayo nĩ yahaica ndaiguĩte ũru mũingĩ biũ. Wĩtagwo atĩa na ũigĩtwo atĩa? Niĩ ndĩtagwo Furo na newire ũru mũno ĩra ndewire Mĩtumba nĩ yongererwo ndarigwo nĩ kwĩka atĩa na haha nĩ nduta irio ciakwa cia gũthomithia ciana na indo iria ingĩ ndarigwo na nĩ twathurire president tweciria nĩ gũthiĩ kwĩrĩra maũndũ mega acoka atwongerera Mĩtumba nĩkĩ na no tũmũrie na kĩtĩo kĩnene atũgwĩthirie Mĩtumba nĩkenda tũbote gũtũra wega. Wĩtagwo atĩa na ũigĩtwo atĩa? We na niĩ njĩtagwo wa Papa wa Mĩtumba na rĩu niĩ kwanza mũthenya ũcio ona ndiokire wĩra mĩthenya ĩrĩ nĩ ũndũ wa ndaiguire ndamaka tondũ ndĩna mwana college ndĩna mwana secondary national na haha nĩho ndarutaga kĩndũ gĩakwa gĩa kũmathomithĩria nacio. Rĩu ciakinya bau ngĩmaka ngĩrigwo nĩ atĩa. Ũigirwo atĩa ũigirwe finance bill nĩ acoka yagwa? Niĩ ndakenire mũno ona mũthenya ũcio nderire ciana ciakwa tũkũrĩa ngũkũ nĩ kũigua maica nĩ magĩra na nĩ mathiĩ wega. Ũngĩenda thirikari ikoragwo ikirora atia endia mitumba? We thirikari nĩ tũrore na njĩra nene tondũ Mĩtumba tekate mũndũ arĩ ca kanyamũ kanene mũndũ arĩ ca kanyamũ kanini mũno na rĩu engĩtũgwĩthĩria magoti no tũbote kũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ tondũ tarĩu atumia nĩthuĩ twatigĩrwo mĩciĩ nĩthuĩ tũrũmbũyanagia na ciana na maũndũ bara mangĩ koguo mangĩtũiguĩra tha no tũkene mũno matũgwĩthĩrĩtie magoti. Mungenda ikoragwo ikirora thirikari ikoragwo ikirora ta mũrĩmi wa thirikari nĩ tũrora ithuĩ aruti biathara nini na njĩra ya gũtũgũithĩria magoti na nĩ tũtige mũno gũcukumagwo nginya nĩ kanjũ tondũ nĩ tũrĩhaga kanjũ na rĩngĩ ona twarora mawĩra marĩa maratũrutĩra matiraruta wĩra kũringana na ũrĩa tũrarĩha. Kuna nyamũ ĩno ĩretwo finance bill nĩ wonete kwĩyarorire mũndũ wa Mĩtumba? Atũrorire ona korwo atũrorire na njĩra ĩrĩa twa expectaga lakini o hau anini atũrorire nĩ twakenire. Ndona finance bill kwĩyarorire mũndũ wa Mĩtumba? Nĩ mũrorete na no tuge na njĩra ĩngĩ ndĩmũrorete ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora nguo nĩ ciongereirwo nĩ ihambire mũno ũkarigwo rĩu we gũka kwendia atĩa na mwananchi wa kawaida ũrĩa ũroka kwenderia onake ndarĩ kĩndũ. Tũkĩrĩkia ongera thirikari eterera irathondeka finance bill kũmũrĩmi mũnini. Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩthurire na no ithuĩ tũkamĩcagũra rĩngĩ kana tũmĩgũithie nĩ tondũ twĩna hinya ũcio ĩtũrore ta mwananchi mdogo maugire ũhoro wa mama mboga mama kibanda na nĩkĩo tũrenda tũrorerwo maũndũ maitũ. Ndona ta gwĩciragia kidogo hivi tu. Thirikari ĩno nĩ wonaga ta ĩkoragwo ĩkĩrora mũndũ ũyũ wa Mĩtumba kana ũngĩenda rita rĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩrora mũndũ ũrĩa ratini igoti atĩa? Okay, andũ a Mĩtumba thirikari ĩroneka ta kwĩtara macugurĩkĩra mũno tondu ona nĩ maita mengĩ mũno ũkoraga bara twaragĩra thaa cingĩ nĩ tũkire twathamithio twerwo tũthiĩ tũkare kũndũ kũngĩ na rĩngĩ ona matiratonia korwo tũkũthiĩ kwara kũu tũtindaga kwagaga andũ atĩtaka maratũrũmbũia na nĩ tũrenda matũrore na njĩra nene tarĩu harĩa mũndũ enyitĩra matigatindaga magĩtũthamithia tondũ hau tũrathamithĩrio noguo biathara citũ iracoka na thutha rĩrĩa customer iratwetha kũrĩa tũrĩ. Ũngĩmera atĩ nĩ ũndũ wa magoti thirikari ĩno? Ningemera igwithie magoti na nikenda mwananchi wa kawaida hama sisi wa mama mboga watu wa Mĩtumba tuhote kwendia na tuhote kurungamia family citu. Umuthi ni waretie? Umuthi ndiendetie no customer mwe okahanjuria ngithi kwaria nake anjira ndembesa. Ongerera atia magoti thirikari ĩno? Magoti nĩ magũithio biũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtige kũhana thwariga ciĩ werũ-inĩ ta ciana cia ngoria ithuĩ tũtiũraga kwagaga tũkĩragwo nĩ magoti nĩ mekũgũithio makambatĩra
riu ithu turenda turorwo na njira iria yagirire tondu tutigeirwo Ngai. Umuthi ni wendia? Nĩ nyendetie 200 na nĩ ndĩte tondũ rĩu nĩ nyuĩte cũrũ wa 50 nĩ ndĩire gĩtheri gĩa kĩbaũ thate no ĩkĩigane ciana ciakwa ndingiuga ndĩ mũrĩu na kana ndĩ mwendi to 200 ti mbia. Mĩtugo mũgĩraga kũ? Tũgĩraga Gĩkomba. Gĩthabeire? Gĩkomba kĩhĩte biũ ona tũrarigwo tũgũthiĩ kũ ũthiaga ũgakora mũndũ ũrakwendagĩria ndarĩ kuo ũkarigwo gwĩka atĩa na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ mbere kana thutha tũtigĩirwo Ngai. Mũgĩraga mĩtumba kũ? Tũgĩraga mĩtumba Gĩkomba na tũraigua ũru mũno kuona kuria tugiraga kindu kiria turaturugamirira ni kuracinwo ni turaigua uru muno. Asante. No akaigua monga wa ithira cio ni endia mitumba thiini wa tauni ino ya Ngurubani gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea. Ndengucokeri mwaro mujige studio kuma kaunti ya Kirinyaga gitagwo Johnson Mureithi. Ngatho muno Johnson Mureithi na onjoria cio a nguo cia mitumba na nĩ mawathikĩrĩria andũ makĩario kamenya kwĩna thĩna gũtirĩ na mbia ira circulate ego mũno nĩ aikara ũguo akendia turona no kanyuo cũrũ andũ mena thĩna na ngwĩhoka no kũrĩgĩa na kaũndũ kendige kwaria mũno tondũ mathaa makwa matinjĩtĩkĩrĩtie kuongerera ũndũ ũngĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ Johnson Mureithi, ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ Werwa Mwangi na mũndũ ũngĩ wothe wanyita itemi harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno ũgĩ na hwaĩ-inĩ mwega. Tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Moga wa Waithera. Yes my brother. How are you? Mimi niko fiti. Good to see you man. Good to see you too. How is your week taking you? Yangu inanipeleka vizuri. Ndokire gũkũrĩa tene mũno. Ruda kigua juherirwo nĩ toro. Atiriri. Ono kiria kĩndĩ ũndũ wa ũkĩtigĩra barabara. Tondũ rĩu ithaa rĩrĩa ngũingĩraga rĩ. Na no kĩmenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya maguta nĩ twaremirwo nĩ gũka wĩra rĩ. Ũguo ndĩkĩhingũrĩre tene tondũ Thika Road ĩrokire kũhingwo thaa 11. Wa. Yes. Na rĩu rĩ ndagera njĩra ĩyo na nĩ mahingũra. Harĩa mekũhingĩte na nganĩri wa mbere kũhĩtũkĩra hau tondũ ndakora hĩndĩ maraheria mahiga macio manjĩra wacha tukuondoshe hizi vitu mkubwa alafu manjĩra sasa si tuachie maji aigua tena na wachia maji mimi niliwatuma atiriri ungemeria atiriri anawaambia mkuja hapa mlikuwa mmekuja kufanya ungemeria mahingũre kĩrĩa harĩa bonetie matahia already time. No by the way umuthi ri nĩ nyonire maabitha very friendly nĩ mauma na gĩtĩo mũno makĩhando andũ na gũkũringana mathaa-inĩ macio ma rũcinĩ hena kũndũ kũrari gũkũringana nĩ tondũ tarũ rĩ oguko Nairobi ri he mwanake ndigarorete hena video keho karathirwo ka mũndũ disabled ndakorwo ngĩkĩrorera haha na nĩkĩo rũngũ ndagũkũhutĩria ngwĩre ũrĩa nyonire no renda coka ndona thutha ndaigua ũru mũno atĩ thigari irona mũndũ ũcio nĩ kĩonje ĩno yahuranio mũtũ wake wa minjuo kũu nena mĩtĩ yerĩ athira mĩtĩ yerĩ ena wathe acoke andũ a matinĩ marona biũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ekuĩire no mĩtĩ yake ya gũkũmũhotithia gũthiĩ na he mũndũ ramuoya mũndũ ũcio mũndũ ũcio aumani na kũra akamuoya kũgũrũ ũguo akamũrekia thĩ akoya kũgũrũ kũu akakũrekania thĩ he mũndũ kũmũassistagi gũkĩra ũguo acoka atitimũrwo we ora ya mutiga tondũ thigari ciokire ciarũgama o rĩmwe ciamũrigicĩria hau ngari yokire yarũgama magĩcoka kuona rĩ maona thigari ciokĩte ciaumũrũrũka cioka ciothe cinyitĩte rũmũ mwanake ũrĩkũ tondũ ndakĩrĩ na hinya wa kũra mũndũ na ndarĩ kĩndũ araikanio ngari no igwa magũrũ ndarahota gũthiĩ na nĩ mabitha ta mũgwanja ena watho wa magũrũ maramuoya makamũikania ngari agaturuka ngari-inĩ na matina na ũndũ rafani nĩ atĩ macoka magathiĩ na mĩtĩ ya mũndũ ũcio ndamatina muonengera rĩu marenda macoke mathima mũrekererie ainũke atĩa tanjĩra no mĩtĩ ĩyo nĩ kũgũra agũrĩte na rĩu rĩ ta tuo rĩu ũcio thĩinĩ wa statistics cia mbeũ njĩthĩ 355 arĩa maikirio ngono ũcio akarũki igoti-inĩ atuĩke akinyio igoti-inĩ gwĩka ũndũ wake angĩrora ũcio tau arangũrũngana ena ũhoti ũrĩkũ wa kũrũrũngana na no mũndũ ũcio auma maũndũ make gũthiĩ ona mwanake ũcio aramũthĩ kũmũteithĩrĩria ahĩtũke ga street karĩkũ na nĩ gũkũ Nairobi ndaigua ũru mũno ndataranie rũcinĩ ngĩũka tondũ njũkire Kiambu Road rĩ harĩa thĩndĩgua rĩ nĩho hegwĩkĩrĩtwo nyambo ya mbere na nĩ hau hauma na senior police officer mũnene wa borithi ruti yothe ya Kiambu Road auma hau nĩwe gũkiriaga ngari na nĩwe ũndekereire ndahĩtũka na thutha ũcio nyambo iria ingĩ njokire gũkora mbere ĩyo nginya harĩa DCI headquarter rĩ gũtirĩ handũ hangĩ ndũgamirio tondũ wetĩkirio
kuma harĩa thĩ ndigua arĩa mena kũrĩa juniors nĩ mekumenya mũnene wao nĩ etĩkĩrie akuona na maumana gĩtĩo mũno ona thire kumwĩra ndĩ wa press kumuonia banjo anjera enda ndanandũgama kũrĩ na obitha ega na kũrĩ na obitha ta acio nĩ mandakaria mũno makĩria tondũ nĩ mwagĩrĩirwo ona angĩkorwo nĩ kĩrĩ ona ũtuĩkai mũndũ mathũkĩrie maabitha angĩ a borithi arĩa mekũruta wĩra mwega na nĩ ũru it's very sad rĩu rĩ haya ndagĩka nĩ 6 ndoka nĩgetha ndingĩambĩrĩria hau hangĩ wagĩkinyia by the way na wĩna mbeca na ndĩna mbeca kũrĩ gwa cheza star 779 hash yes star 779 hash ngĩambĩrĩria nĩ ngũneana cia mbere 10,000 mũndũ ũgũkorwo kinyĩte kũu gwa star 779 hash mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici ũrĩa wambĩrĩria thaa ici atinda mũciĩ ũtarĩ kĩndũ rũthũkũmĩte ona kĩ no aigua ta acio akĩrĩ nyaga ũraigua a mĩtumba mũndũ ndanendia he mũndũ ũthire kũrora kĩndũ acoka mwena ndirĩ mbia nathiĩ ũguo rĩ andũ aingĩ matarĩ na mbeca no ndĩ na mbeca niĩ ndĩ nacio ngũkũnengereria ciringi 10,000 cia mbere na kũhinya star 779 hash wakorwo ũingĩre rita rĩa mbere akorwo rita rĩa mbere ũcagũre Inoro ucoke ũkore tũthandũkũ twĩ hau tũthandũkũ tũu nĩ tũracagũra kamwe gatuĩka nĩ tũna kamwe gatuĩka kũhe mbeca wagarĩ niĩ ngakũikĩria ciringi nĩkĩo wĩ hau na bona thio maririkani ciana nĩ irahingire mindiro ũmenye mũndũ ethe kanyamũ ga kũmahe gĩa kũrĩa tiguo na ũndũ ũmwe ũkĩmenyaga nĩ magĩcoka no ũkorwo ndĩkirwo marũa makwĩrwo mwanake agĩcoka ena balance ũkirie star 779 hash haya ngũnengere mbeca kabisa thank you Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku mũgambo wa mũrĩmi